Yes, good morning Kamau. Good morning Njoroge, korate ruci. Ni kwega biũ. Gwĩ thayũ. Atiriri Kamau. Andũ a rũrĩrĩ rwa Kabire. Muthuri ni athiaga gũcera mũno. Gathi agacera. Acera ri, agagicoka muciĩ. Hĩndĩ ĩyo uma gũcera kũ? Ni athiaga mũno, ni ũkabire ũrũraga mũno. Acoka ri. Agĩkora atumia ake na ciana ciake. Akamera enda soba boki. Na magaco enda soba boki. Mari atumia ake na ciana ciake. Enda soba boki. Makamwĩra Eva baba. Eva baba. Eva baba. Tondero soba ugacokagia Eva. Eva. Eva baba. Eva baba. Agacoka agatengererwo gĩtĩ. Ikaigwo harĩa nja, ndarĩ ratonya nyũmba. Acha. Akaiga atiriri. Miarumune. Melomone. Miarumune. Miarumone. Miarumone. Kana miarumone. Nĩguo rehe ũhoro. Ni akiheo ũhoro kuma miarumone. Aheo rĩu kwĩ mbũri ciothe mbũri hanĩte atia. Ciana ikoretwo atia. Itũra rĩrĩ no kuete. Ũguo aikarĩirio gatĩ. Ndarĩ araingĩra nyũmba. Ndangĩingĩra nyũmba. Aheo ũhoro kĩtau. Ndeto ciothe cia itũra. Acoke areherwo iria rĩtukanĩte na thakame. Ahende. One. Rĩu agĩcoke hene mawatho. One. Rĩu rũcinĩ no wĩre mũndũ Miarumone. Miarumone. Tũhe ũhoro mwĩrorere. Miarumone. Rĩu arĩkia kũhĩnda iria rĩu rĩna thakame rĩ. Yes. Agagĩthiĩ thingira gwake. Yes. Akĩingĩra thingira rĩ. Agagĩtũmana. Akoria mama Leleto. Rĩu amwĩtaga nyo. Nyo. Mama Leleto nyo. Nyo. Mama. Mama Leleto nyo. Nyo. Wapi? Good morning. Good morning. How are you, brother? Ndĩwega mũno. Rĩu rĩ. Ndiĩ na ũru ndĩmwega. Rehe ũhoro nĩ ũrarĩ gũkũ ũtukũ. Niĩ ndĩrahingire ceceni hwaĩ na nĩ ithuĩ twamĩhingũra. Ũhoro ũrĩa ingĩkũrehera nĩ ũhoro wa thayũ. Yes. Na wega kuma ngoro-inĩ yakwa itarĩ na ũru. Yes. Tũratiganire o wega gũkũ. Na hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ tiguo rũcinĩ. I am so happy for you. Turari na Liz Wahagari no ratauraga na ke director ni Karo Kamau na angĩ ingĩ turakĩrĩ hamwe nao turagĩtiga na ithaa rĩa thaa 4:30 na mũndũ aragĩthiĩ kwake thaa 4:30 ndiagĩcoka ndakĩroka na ndikĩrĩ na ũru no tukuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai witũ akoragwo mwega amacina wa mekini o macenjagia na Kiprono na Kelly na wongerere nginya Elijah na Alid acio othe na Triza akorwe ho wanabadilikanga. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. No akwĩrira niguo ni kwĩragwo atĩrĩ raiga atĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ mũhunjia wĩtagwo ũguo tacamai muone nĩ mwega. Tacamai muone mwathani nĩ mwega. Ũngĩcama Ngai atĩa? Ngwĩciria nĩ mystery nĩ maũndũ marĩa makoragwo mena hitho nene mũno tondũ mũndũ no akwĩre na gwĩka maũndũ marĩa Ngai augaga no mu experience Ngai na njĩra yaku ya mwanya. Kwĩ mũndũ ũngĩka kwĩra atĩrĩrĩ no experience iria Ngai angana gũturia maru kana kũingĩra rũĩ ũhoerwo no kũndũ ma experience te Ngai na njĩra ingĩ cia mwanya hitho na itangĩoneka nĩ andũ nĩkĩo ndaiga ndingĩhota kuga atĩrĩrĩ ũngĩcama Ngai atĩa. Thengiũ mũno no nĩ njũĩ andũ arĩa ta Bishop Garuya Harun, Bishop Mwai wa Jesus Wina, Bishop Ogwetwo Wanyoike wa Kuria Thika ACK, ona David Thagana Wanyoike, Gasha wa Njiriri na arĩa angĩ no matwĩre mũndũ camaga Ngai atĩa. Yes. Rĩu wagĩthĩnjĩire. Nĩ ngwenda twambe tũgwe kamuhari. Tũhe kamuhari kwa mũthĩ. Ngige wa Kenya itino gũtũhe muhari mũthenya wa mũthĩ. Hatirĩ na thĩna. Na tũrathoma Aroma 10 kamuhari ga 17. Nĩ ũndũ ũcio rĩ gwĩtĩkia kumanaga na kũigua ũhoro naguo ũhoro ũiguagwo nĩ ũndũ na ũndũ wa kiugo gĩa Kristo. Atĩ gwĩtĩkia kumanaga na kũigua ũhoro. Ũkaigua ũhoro ũkatĩkia. Naguo ũhoro ũiguagwo na ũndũ wa kiugo gĩa Kristo. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Nĩgũtuĩke guo. Amen amen. Nĩgũtuĩke guo. Thengiũ mũno wa Kenya itĩ. Na kwĩna ũhoro ndĩrathiĩ tukĩrũmagĩrĩra atĩ kũrĩa mwena wa gũkũ Kĩmenderi kũrĩ na kĩeha nĩ kũramũmũkire ũtukũ wa hwaĩ na thaa ici no kũre kwĩrwo anake ta erĩ nĩ makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ tĩri nĩ arĩa makomeirwo nĩ tĩri tondũ arĩa makomeirwo nĩ
mwanake omwe oy taru hemwe yori wa Kimende ni mwe ajira omwe ni aro ni nephew yake na dana inuka kogo no turathi tukigeragia ni tukurumirira uhoro ucio andu a Kimende na ikorwo wina uhoro ucio wigi uhoro wa Kimende na wina uhoro wa ma uhoro urona ti wa kwirwo ri no tutumire na njira yothe ungitukinyira nayo namba itu SMS ni 22 gatheti ira igatia Kamau gatheti cirauga atiriri Daily Nation yaba yatukira kabica hari iguru ka mbeca iria ihana ta ciumite bengi nene ya bururi cio hagwo cia ngiriga na igana akanikagana rici ne ngiriga na rimwe na uguro na cio hetwo ri karatathi ga corona ke iguru ka white ri gako kandikitwo CBK ndukanjurie ndamenyire atia no niguo gaikoragwo riu hacoka twero ni ciringi bilioni 415 iria counties marenda manengerwo niguo no abuge maugite icio tutingiona mbeca ta icio tutingiona tutingemune makauga no maneanire ciringi bilioni 391 uguo makorano na mbeca cigana bilioni 24 nicio maragucaniria na milioni 800 riu horo cio turakirwo ni ngatheti ni urathire kindu gitagwo mediation mediation akorwo ndirahitie ndire muge muno ri ni hari andu maikaraga thi mukero riguana hai riu ni kwaraniria haru ni mwaranirie we ugwagwa na we gugwagwa kogo hena mediation kugo atiriri hena mundu wi gatagati ka orageria kumaiguithania korwo ni ndi hau gatagati kao ingiraya withia 12 na inyo abatie 12 mucemania gatagati tondu maragucaniria bilioni 24 ri ciuke twerofu nigetha county cikione mbeca to ni irabatara mbeca na wabunge magitigo na mbeca cia kugaira riu bururi riu kiria thirikari kiria kirito ni riri niki giatuma senator mongerere mbeca na bunge ni iremetwo ni kuriha icio riu nona ni hekugia thaharo gatete ka bunge ya bururi na bunge ya senate wagithinji muge kuyo akinjira atiriri hindi mwe tukinywa cai nake akinjira yanagiria kayo niguo na ehuragia roretie na kwayo uguo senators ni marenda kuoneka thini wa counties ati ni mararehire mbeca nyingi gwe county ni marateteire county ni mararehire mbeca gwe county tondu senators mari thini wa kuria makoragwo ni undu wa kugitira thirikari cia counties kana tiguo koguo ona ni de senator digenda kuga ti gwitu gutwaro mbeca nini ni nguhurwo na ingenda itwarwo nyingi na namya ni kurongereire kaundu kage kakegi ugoro wa kuriha marigitari marereirwo one nona hata kunyitana magia kuheo mbeca icio no ni no nyende kuria muingi kiuria morie turie ni ndi muingi niki muonete gikiruta wira na gikimuteithia gatagati ka county niwe governor na mbeca ciaretia na mubunge kwitukira NGCDF na mbeca iria aheagwo niki muonete matura-ini manyu niki wonete hakuhi na hanyu kirehetwo kana gikitwo ni mutongoria either ari governor kana ari MP ungiasuma te mubunge aheagwo ciringi milioni 133 kindu ta kiu uguo o mwaka ri na ungithie matura-ini maingi ma ubunge ndwagaga kindu giakitwo na NGCDF iyo na kindu kironeka no thio ikona no thio na wiurie kai mabilioni maria maneagwo magavana mathiaga ko uguo maitho ma mukenya ni monaga indo cia mubunge na ihenya gukira cia governor either kana ni gwako cigiakagwo bara-ini kana niki no nikionekaga tondu ni tani ungijuria Njoroge Haitũ ni gatuke ho ndirona ka governor ri kwaria ma no kage itari na uru na mundu no kage no ngithio utwira ngetigo ni ukuona kindu urona kiarikitwo NGCDF kana hindi atene kiari CDF mbeca ici governor manetwo miaka 10 ri cikoretwo igikate tahe karamu karia uheaga nyandike kindu ati mbeca iria iheagwo wicagurire kari ukwenda kenjega kake hakuhi thengio ati mbeca cia mbeca cia mubunge ri ni mucionaga matura-ini ukona kaundu cia governor muticionaga etiguo niguo governor miaka 10 ri tumanete mbeca nyingi muno na ni moka na thirikari ya mbere ya Uhuru na heingi macoka makongania na njira ya magoti ma licenses na kina parking hari undu hanyu mawonaga wa governor kindu riri kindu kana ni structure gutura yonagwo forever kindu kirateithia andu ingi ti mundu umwe tondu ni Haitũ ndi gwetha ngaga
Okay. To naenda theti ya The Standard kira ikiririo rituri. Eno ni aramenywo na Endoro. Kuratika atiriri. Utakanywereire ri. Ndoi karerita. Nigekuyo woigire. Na githori gikiuga ukiona cha mwenzio chanyolewa. Tia chako maji ya lidi. Ikira mai, ikira ajia kwihariria. Riu ri. Ruto ri. President Ruto. Niajitie kuona kaundu. Agakara arona tarahurwo nake. Toria Uhuru nake ajirie kuga ni arahurwo ni deputy wake. Neguo. Na ogacira kari ageririe munene ri niko riu nake aragerio githindeka campaign miaka 5 handu hakorwo akiruta wira riu ri arori ari angike uria kaga uria cokera uria ekaga niguo aria me hakwi nake nao mareka gacira kari ageririe aria mari iguru riake niko aragerio niko nake aragerio na rungu rwake na ni gacira akikoi wega na ni gacira na karetwo aganda weno ikiri nduru ni nduru niguretwo bita ino ni nduru kwiriri kwi gaita macatha kana ngaita a bita bita pill nikata wakaruru ukamera giuka kahinga maitho kona ahinga mundu ahinga maitho na kainaini akiongo ejoroge muna umuthi no kai kamau he kaundu kanjuraga ngoro kariko andu aria manene marugamagirira mafengi guku bururi-ini ri andu atandatu tu peke yake ri mainukagia mushara wa ciringi milioni 700 ma 87 kwa mwaka mugima kareke ngugaire atiriro na kono cigananio ringi tutoginya ciko ciganaine ringi mundu no akorwo na nyinge ngikira urio ngiri 787 niyo ngigaira andu atandatu ri coke ogana 12 ni milioni igana ria 31 o mwaka gayana 12 tugaire 12 ni gakumi o mundu ariho mushara wa milioni 10 gakumi kega kahiri ngaira na thiko 30 tuone o muthenya 300 o muthenya ni 300 kejoke kenya milioni 10 ugayana 30 nyambe 300 ma kendo yani kuga o mundu cio thukuma 300 muthenya ta mugaire na mathaa mana maya twi haha tagana 24 hours tuone o ithaa tukugaite thate cigoka haya tucoke tugaye na riri tucoke tugaye na muthenya riu gaya na 24 o ithaa ni bia cigana ni 15 o ithaa 15 gaya na riri na 60 tuone o ndagika ni 2,500 o ndagika yathira 2,500 acio ni anene a mabengi Kenya niguo marihagwo o ndagika ciringi 2,500 tonona kuma ria tukire tuona ndagika 15 mundu ucio ni muthukumu nie twina mundu witagwo Gabriel Ithombe acaka mau riu mundu ucio ngire na kang'ori twina ndagika cigana twina ndagika 15 times guy ejoroge mwenao ngoria ria gatatu twina halusa tuna halusa Alex Gathi wa Tana lopto kiroro horo wa urimi wa ng'ombe cia iria ego thengio muno na ni tuna Gabriel Ithombe o siasa tu haitire thina no kamuga atiriri maundu mamwe no makurigithie no otoguo wa njira ri he kigoto anyita gakio hari niko koyo ria kareina na ya gwithurira ndiri gorwe na no wandike githethwa ni kigwa gitari cukari no na gorwe na githethwa ri ni undu umwe githie to ita githethwa gorwe ri no na kigwa na guku thiri kwiko na cukari fiu o ria kirambata fiu ri niguo kiagaga mucamo aya omera mohoro atire thina
Ngatho cia mwanya reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mĩhang'o ya kũhonokia andũ mataramenyeka nĩ igana arĩa mahatĩte nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kĩamaiko no ĩrathiĩ na mbere thutha wayo kũmomoka mathaa-inĩ ma thaa 5 wa kerĩ kĩroko. Kũringana na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune, andũ ana nĩo mahonoketio, atatũ ao marĩ na nguraro njũru. Kũrerĩkana nyũmba ĩyo ĩkĩgwa marethaga cuma ngũrũ nyũmba-inĩ ĩyo. Njenga Wambũi mwandĩki wa mohoro na rĩna riboti na makĩria. Mathaa-inĩ ma thaa 5 wa kerĩ kĩroko nĩguo nyũmba ĩno ĩmomokire na kũgwĩra andũ marerĩkana megwethaga cuma. Usiku sisi tunalala hapa. Jusi yenyewe tunalala nje, tunamura nje, sawa. Lazima tupige lazima shughuli, sawa. Tunakisha moto, nyumba ikatingika usiku saa 6 nyumba ikaanza kutingika, tukaanza kutoa chuma. Hii ghorofa ilianguka saa 5. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani. Sasa ile haraka tunakada ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni, hiyo nyumba inabomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia kweli ile naenda kata chuma naenda kumaliza hivi. Ndio tukasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Adona ni mahonoketio, atatũ ao makĩrĩkana mauma na nguraro njũru na maramũkĩra motungata morigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi. O kũringana na aikari, andũ arĩa mauma rungu rwa nyũmba ĩyo maya gũkorwo mauma makĩria ma andũ 10, amu kwĩna amwe ao mataramenyeka kũrĩa marĩ. Kuna mtu anapigia simu yake ilikuwa inaingia, lakini mara mwisho alikuwa anashika akatuambia pali yako hakuna space anaweza toka. Sasa ndio tumepiga mara nyingine simu iko inaingia lakini hashiki. Sasa unaona ndio tukajua sasa kama yuko. Na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi, si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako, atukumbuke tafadhali. Manyumba yamebomoa zote, tunalala nje, shule zimebomolewa, hatuna chochote. Nyumba ĩyo ĩrakoretwo yathario no mĩhang'o ya kũmĩtharia ndĩrarĩkĩte. Arĩa kũrerĩkana maya gũkorwo rungu rwayo no marathiĩ na mbere na gwethanwo nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambũi. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambũi. Mendekithia ma watho wa kĩgĩna kana rĩndereti ĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte kũrĩ na maũndũ mamwe magũkorwo makĩmũrĩkwo na kweherio watho-inĩ ũcio. Umwe wa maũndũ marĩa agwetete nĩ rĩendekithia rĩa igoti rĩa mĩgate rĩa gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, ũndũ ũrĩa augĩte matiĩtĩkanĩirie ta atongoria kuona hau kabere mũgate ndũragathĩkagĩrwo igoti o rĩothe na akahinyĩrĩria no nginyagia thirikari yethe njĩra cia kũngania kana ingĩ cia kũngania magoti. Watho ũngĩhũthĩka mũgate wa gramu 400 ũkuongererwo na ciringi 10. Niturekirira makiria ungania wa igoti nigetha tuhote kuhingia mbeca iria turenda ta bururi, no nituraugite indo ta migate ngwĩcia hena kaundu hau ũguo andũ marecira nitukwaya igoti kuongerera igoti kwĩ migate, mutu icio tutikuongerera ona okorwo ni hagwetetwo ũguo. Ngwĩciria ni ndereti tuiguithanĩirie ta cabinet ati tutikuongerera mugate, koguo njĩre andũ matige. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩrĩkĩtie mĩhang'o ya gũcabithia notithi cia kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma ndereti ya watho wa kĩgĩna ya kũhũthĩka mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Mũikarĩri wa gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kimani Kuria nĩ orĩtie Akenya kũheana mawoni mao matekũmaĩrĩria. Ona gũkĩrĩ ũguo, Kuria nĩ aririkanĩtie Akenya bata wa kũnyita itemi ndereti-inĩ ya ũthondeki wa bajeti ĩrĩa onayo ĩrathiĩ na mbere. Mũtaratara wa ndereti ya gũthondeka watho wa kĩgĩna wa 2024 rĩu nĩ wambĩrĩirie. Kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩrika mĩhang'o-inĩ ya gũcabithia notithi cia kuoya mawoni ma mũingĩ kwa ihinda rĩa thikũ 4 iroka. We are doing an advert on all our papers to invite members of the public to give us their views. Kwambĩrĩria wa gatano kiumia gĩkĩ, mũingĩ ũgakorwo ũhingũrĩirwo mĩrango kũneana mawoni mao kwa ihinda rĩa ciumia 2. Views of the public, you can send letters, you can send emails, you can drop
messages here, and you can also you can also pass the amendments that you want done through your members of parliament, because they will have also a chance to debate and to vote on this bill later. Akihinyĩrĩria bata wa Kenya kwĩyumĩria kũruta mawoni, Kimani Kuria augĩte magĩthondeka watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru harĩ icunjĩ itanyihĩire 273 ciacio nĩ ciacenjirio kumana na mawoni ma mũingĩ. These are just proposals that came to us from the National Treasury. So now the next thing is to engage the public formally. So I would like to inform the public and assure them that the exercise of public participation is not an exercise in futility, that there are actually changes that will happen. Akenya makiruta mawoni megiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ maririkanĩtio manyita itemi ũthondeki-inĩ wa bajeti ũrĩa onaguo ũrathiĩ na mbere, kuona magoti mendekithĩtio nĩguo kũmĩkinyanĩria, na ũguo nĩ kuga andũ mangĩendekithia bajeti ĩnyihio noguo kũngĩhũtha kũnyihia ũngania wa magoti. Nĩ ateteire mamwe ma mendekithia marĩa matumũrĩte ũrugarĩ ta gwĩkĩra mũgate igoti rĩa VAT, akiuga itanya nĩ kũhũthia mũrigo wa magoti kũrĩ thirikari, kuona nĩ kuonekete ona ya ũkua ũguni ndũkinyagĩra ahũthĩri ta ũrĩa kwagĩrĩire. Thutha wa kũngania mawoni, nderetio nĩ gacokio bunge-inĩ gũthomwo rita rĩa kerĩ nĩguo kũringithania mendekithia mayo na mawoni ma mũingĩ na gwetha njĩra ya kũiguithania maya merĩ, na riboti ya mũthia ya kamĩtĩ nĩ gacoka kwarĩrĩrio nĩ bunge yothe na gũikĩrio kura gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, yahĩtũka ĩtwarwo kũrĩ president ekĩre kĩrore ĩtuĩke watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikirie tũgĩcokereria nĩ tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mũgomo wa arigitani, nĩyo clinical officers ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na ticio tũkũmenyithia nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waithĩra wa Nduati. Twacokereria reke twambe tũikirie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikaranĩria arigitani no megũthiĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũiga na matikoinĩ na mũgomo wao no gũthiĩ na mbere makiuga atĩ matiracokereria wĩra-inĩ nginyagia mendekithia mao 10 mekĩrĩrwo ũritũ ũrĩa ũbatiĩ. Mũgomo ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 44. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waithĩra wa Nduati arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mugomo wa arigitani ũtemeire thikũ 44 ũmũthĩ makĩrũrũngana mathaa matanyihĩire 5 mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kunĩra ritho mendekithia mao. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere kanjũ ya magavana gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa nao nĩguo kwarĩrĩria mendekithia maya. Makĩrũrũngana kuma wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nginyagia wabici-inĩ cia kanjũ ya magavana, maugĩte mũcemanio wao wa ũmũthĩ ndũnakorwo na umithio na no merĩgĩrĩire gũkanacemania mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. Hawataki tuweke numbers kwa sababu sisi tuko tumesema tuweke numbers. Hawataki hiyo jambo liongelewe kwa sababu wanasema ni wajibu wao kuajiri. Na sisi tumesema lazima watoe matamko juu ya hilo kwa sababu ni matumaini yetu kwamba kila mmoja ambaye ameenda shule na kasoma anahitaji kuajiriwa, na pia tuna uhaba mwingi wa maafisa tabibu nchini na tunataka serikali ichukue majukumu. Maugĩte okwaga gũkorwo mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ thingithĩtio heani wa motungata ona rĩrĩ mandagĩtarĩ macokereirie wĩra-inĩ. Oguo gũtirĩ ũrĩa tũngiuga atĩ services nĩ iracoka no tũtarĩ ho. Ithuĩ tũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno in terms of gũthondeka andũ, kũdiagnose, kũheana ndawa, some of the surgeries na ona gũkomia andũ rĩrĩa marakwo surgeries. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtabanirio mathaa ma kĩroko, magavana maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwarĩrĩria mendekithia ma arigitani nĩguo gũcokereria riri wa ũruti wĩra wao ona gũkorwo harĩ maũndũ matangĩarĩrĩria marĩa makoniĩ thirikari nene. This is a process that will be a give and take, where we give, where you take, where you give, we take, but at the end of it all, let us be guided by what Wazungu said, the end justifies the means. Now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk through. Of course, we are cognizant to the fact that health is devolved. However, we still have remnants of issues that are
operated or they implemented from the national government. Arigitani aya maugite mamwe ma mendekithia mao ni kuongererwo kwa arigitani angi oro hamwe na kurihwo 15,000 ni kuruta wira urakuruhania na mogwati matiganite nio risk allowance guku kanjo ya magavana ikiuga irenda thiku 60 niguo kwaririria weru uhoro wigie CBA. Girifotera Inoro TV, Retoria kwani Waithira wa Duati. Wega muno Waithira wa Duati ni undu wa ripoti yaku. Ripoti yaku ni yatatirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri iria thinashara mohoro mangi na njira nguhi ukumamukira wona cihanda thaa 5 hindi ya tafarira ya uga waku Githunguri Njoka wa Githunguri Dairies geithika muno na ugethirie muno cio wa Githunguri na kwanja hu hanyu gathanji ugethirie mwarimu Edward Mukei Mukora na andu othe amwe nocio wa gathanji utegucagura onao mathege wa kabiru wicola indo kigeithike na mundu gwitwo ithe na muthoni na nyina wa muthoni muri haria Keno haria Kilele Mall mutigeithike Jerome Kombozi we had a nice digital ndaku na Boga wa Imara Studios ona geithikira oro hau igethi haria YouTube ni ndona andu ingi ni makinyetie meterieto muramure magatheti Kiki Wapu geithika muno ni ndona uri raiga Grace Kamunya geithika muno ndakuona no raiga geithirio mamu Grace Kamunya rajero geithirio mamu wanyu nyina wa Wangari wa Kamunya kuma kundu gitagwo wiyumiririe Dan Plumber arajire kurito Ongetarungai Joseph wa Jagua araiga geithikai Simon Guro araiga please watu wa Arsenal msilete makasiriko yenu hapa aya ucio ni mundu gito Simon Guro James Kamwara arajira araturira kundu gitagwo Australia na kuni mathaa mugwanja mbere itu koguo ni hindi marari araji Australia ni mathaa mugwanja mbere itu James Kamwara geitheka na onyitirira andu othera memo no cio Australia mundu witaga Kiki Wapu ngwiciria ni twaria ko Kiki Wapu geitheka muno mundu gitwo ni Onate na yegethirie muno arajira kila mtu ashinde vita zake apigane vita zake arero ni Onate 2021 na doase no mtu ajipange Mwangi Samuel uraturira South Africa no raiga kundi kwega na ngai ario gitiine Daniel Wina arajira njorogena kama ugeitheka muno na mugeithia andu othe ya Gitombo kuria ko muthai Githunguri geithika andu ya Gitombo Kenny Billy good morning uraturira kurito Boston kuria America hana Kimani na uraturira kundu gwitagwo Saudi Arabia andu etagwo Al Baha mundu ngi gwitwo Irene wa Kiuru araturira kundu gwitagwo Mwea na Joseph Kariuki agaturira kundu gwitagwo Saudi Arabia acio ni amwe maraturira kuma haria mutambo-ini witu wa YouTube githi haria Facebook page ya Njoroge Githiji ni guhutia andu eria 3 nigetha nao othe maigwe mundu othe akiigwe onake akiroretwo na haria Facebook gwajiriria na mundu ogwitwo Young Farmer Magi wa Githumu mundu gwitwo Esther Wanjiru na Waithira Njoroge Generator na mundu gwitwo Ndegwa wa Nyandarua ekuria Kabati arajira ageithirio wateja ake ni ndamuona mundu gwitwo John wa Kiriaini ekuria Kiriaini mathio ageithikai muno andu Kiriaini na kitu agatanga na ageithika hau no rugamirira andu acio amwe na wa Gatanga reke nginye hau no ni guhena pole kuri Wanjiku wa andu aria akuru umuthi agithi kumagaria sister yake ugwitwo Esther Wambui kuria kurito muthoini ka hakwena Kanyagia sister yake ni aramati na maramuhurukio muthi mundu gwitwa Wanjiku wa andu aria akuru ni shabiki witu na ni mundu teta uko mitambo-ini amukihurukia your sister na aria ngiothe marahurukia endwa ao tukera ngai amahe kumiriria ihinda riri riritu Kamau pole sana kwi Wanjiku wa andu akuru ukwenda atia wa Githiji ni ndenda uhuthire ndeka ciaku wega coke na magatheti ni ngucianjia na mundu gwitwo riri mundu iterega kuona anyandikire message witagwo Patrick Makanika Nyahururu Patrick Makanika wa Nyahururu geithika na geithiria andu othe a Nyahururu na mutindie wega na mundu ngiona mweshimi wa Irene Washuka mama yao amugeithie muno onake na mumwire marona na mari nduiriro marona na mariki mari nduiriro wa muthoni wa uji ekirere arauga ndari na uru ni tuned Roshine Rwega Kamau watwirire twaragie ma tondu ne thoira maheni thibitari ria tukuhiriirie etagwo Gikoe ni tugubatara irehwo dawa ni Mwangi wa Shosho Kamukabi akodira hetie ri ekuria account ya Murang'a Kigumo agodira hetie Kigumo kana Kikandara uguo thibitari ria ihau hakuhiri etagwo Gikoe ri ni gubatara dawa uhoro uyu ukinyire governor wa county ya Murang'a Mweshimiwa Irungu Kang'ata thibitari ya Gikoe ni gubatara dawa na Mwangi wa Shosho Kamukabi niwe watuma message iyo na ndirikania ngiuga twaragie ma
na niwe kaga niko gweta horo wa governor wa Murang'a tondu governor wa Murang'a ni aroka Kimuri umuthi koguo kiuria kiu giake kia waiganiko ni gikoe ka mukabi bas kiuria kiu ri ni gigukinyirio governor wa Murang'a. In fact uria gwika ri mugejetekeria muherutha na producer Masili ni jikare guko jeterere governor correct demo welcome nya njoke ndimutware na hau turi ithuĩ rĩ tu nigetha ndimuhe ndeto ciaku kogutheka murenda guthi muri inyuĩ niki turi ithuĩ rĩ nigetha hote kumuhe uhoro uyu wega wa thibitarĩ muingi-ini koguo no kuneana muingi-ini sawa no problem mundu witagwo Mr 50 plus arauga agithirio CEO wa Olin Sacco John Gathige na atidie wega Mr John Gathige CEO wa Olin Sacco otidie wega niguo nderwo ngwire ni Mr 50 plus na ndi kuonania na muthuri uyu wa Olin Sacco Njoroge muthenya moya wa mithenya kinyomo wa gicugo marauga ni akena ni kuigua ati Mr Gabriel Ithobe ni aroka ni endete muno kumuthikiriria tondu ni iguaga muthuri wina uge muingi ukonie uteti na wathani mundu cio ngiwoka ndathoma cia kawaru ndiramenya niki andu marauga ati sisi watu wa Arsenal tupelekwe polepole tutiri akenu Sabidan alikuria thika. What happened? Hwai kura ina mufira Arsenal ndirathakaga hwai by the way mufira wale gatete ka Man City na Tottenham na mashabiki ma Arsenal tho iria cia nene muno biu tho cia cia kimufira ri tiga cia hohi cia mufira cia kimufira ri ni Tottenham rima rendaga Tottenham for once ihote irahotirwo na ki irahotirwo na bagire kwa notire Man City 2-0 cio ni nyingi ligi gathira Sunday na ligi yathira Sunday Man City yahota mufira wao ori Arsenal nenge yatire tugumanetie kiharo mufira cio ndwakona mana kwi ngatho turacokerio ni mundu gwitwo Zack Maina tondu muthenya ira ni ndiraugire horo wa mitambo kuria Kinangofu na ni rathondekirwo riu Zack Maina arauga thank you na ni ngamuraona ni asante sana na thengio timu itu ni tondu wa kuigua horo wa Kinangofu na mukathondeka ni ndero ngeithia governor wa Ititu governor wa tene wa Kiambu ari wa keri ari wa keri Kiambu mwana kona magavana maingi turakorwo na William Gita wa Gafogo wa mbere Ferdinand wa Ititu James Karanja Nyoro dagitari na ritwe na dagitari Paul Kimani wa Matangi ana mwagiro mukomu ibere tari Murang'a gwa Karanja wa Meki wa Arsenal nere Kiambu ana mutigifati mukomu ibere muno Leo governor wa tene wa Kiambu governor wa Ititu no wageithio ni Wambugu wa Linkwest Insurance na arakwira governor utidie thayo na no ngugigwetha nigetha ugiuka tugikuria wathire ko ugitwira kuria ugitwire no gwe wajira ni unyonithania na Gathige CEO wa Olin Sacco na ndire kunithania na muthiri wetagwo Masha Amazing wa hali agikomba Munyiri Masha wa amazing okay amazing wa mwita amazing ni hali komba Munyiri no nyonani nakyo muthi riu kama uri na he undu nderwo tutanaingira ngathiti-ini ndereba cia ngari iria ikuaga ukui wa ciana ngari iria ikuaga ciana cia thukuru ati imwe nitwaragwo uru muno kwa cikona yellow cikoragwo na yellow ati ndereba icio amwe mama ginya mundu ni ginya ciari maratigo makiuria mwana akwa no thomere thukuru iyo aikorwo ngari iyo iratwarwo gukira matatu ngari cia thukuru cia ciana ngari cia ciana ni cikoragwo ciakitwo ciothe rangi wa yellow ni yandikitwo ni acukuru uriku na mona ni mathiaga makandika ginya namba cia irio ngihura iyo ratwarithio ru mihure mbica kana mewe video tutumire nigetha tuone ni ya thukuru eriko na namba tondu ni nyonaga imwe ciandikitwo ri twire thukuru iyo ngari yanyu kei fulani thukuru fulani ni ratwarithio uru nigetha transport manager wa cukuru iyo ri amenya ni hatu eriko angiora ndereba ucio wake oya jirani agutuma number plate to the school no araiga atiriri haria maimari tondu ni akiumagaria mwana wake amutware thukuru ri ndugithia wake mutwara ona ngari ya thukuru ingi ura yoke twari twahugira ni andu kwamba mamba kura
ni uri areho yatwarithio ni uri itwarithagio uru imwe ti ciothe ne uru makondo mwero hatua na mamenya makuite rucio rwa bururi makuite ciana cito na ngari mutino nduri mwithemere koguo matwarithia ngari cio wega kwaga oguo ri ni kuri watho na nĩ marĩgĩcemania naguo namna gani mambo poa sana reke tuikirie na uririkane ati ona tokaranja tu wa Arsenal ona Jane Kirothi ndero ne wandiga wake ari atiri na Jane Kirothi ri ndire Jane Kirothi ndi mwe ni shabiki sugu wa Arsenal riko go ne kwenda ikari akiroragwo muno uri ahana okay sawa mufira ni uri handu hutagia mufira ni uri emotions mundu akagatoro ni siasa no rikada siasa uri kwari githurano ukona mundu fifi ni ahana ta arwara kuria ndu maragwa marwarite andu karie tari ndamano ukiaria maundu mangi ni ubati urore tondu mufira ni uri karuo mufira ri ni titherũ ni nje mufira ni uri ruo mundu ni areka gukinya mundu ni arema gukinya ni kuma nyumba timu ya kwiguthitwo ntau wagweta siasa ri kando marirwo ni mutu aciumia igere ona jigwa kwa mandu matari maima nyumba miaka iri ona ndenda guthi muingi-ini no ni kaingĩ thĩna umanaga na kĩ na kwamba kwĩhũra gĩthũri tarĩu kaiga atĩrĩrĩ no tukahota kaũndũ karĩa kega nĩ gweterera ũgũthiĩ nĩguo wagĩthĩnji tucokererie na ngathĩti ya Daily Nation. Good morning. na Romba niwe kaega muno wi kuria US ni kudirikania ati ona Jeff Kuria wa Inoro ri na mwalimu Jago ni ri ni mashabiki sugu a timu ya Arsenal gaidikai mashabiki ma Arsenal mutikana make uguo ni guthiaga uguo no ni ndakwira ati mufira ni uri ruo mufira ona no ugie ruo gukira siasa ni mundu hota gucenjia mundu no acenjie kema gio teti no ndari waigua mundu acenjetie timu yake ya mufira akaimeno agathie rengi ni ndamenya korado no makolo loyo ria makoragwo loyalty defineagwo na mufira timu yake ndangimieherero na ngihotwo mundu akenya kaga toro nundu wa timu iruraya we Kamau mufira it's big business emotionally na atumia mamenyage ati athuri ni mendete mufira pio taru no na mufira ni urathira next Sunday he Saturday meko boekanga Euro Cup itanajia Euro Cup irajia mweri kendo 14 June guku gikoyo-ine aca rora Euro ni kuga European ndegwa guku gikoyo-ine ri athuri agikoyo ni mendete mufira hai muno tani de wa mbere ningiroragira mufira pio serious na okay dikire mau dikiweroragira no rimu no ndiroragira mufira wega pio okay tani ganeti ya nation nijura aliko nikikirerwo nikiragwa ndu bagikwandikira huma akwira atiriri watu wa Arsenal tupelekwe pole ne ndona mundu handika ndiko understand kana kiarauga rugurigagwo ni thina uriku gurigo kahitura ritagwo Arsenal Kenya hi ritari thitima ritari mai rithukite bara ibitari tari dawa itagwo Arsenal ne ngurigetwo tondu riu ine gatheti ya Daily Nation irauga atiriri counties ni kuona thina tondu hethe ndi mabati ukorwo makiamukira na riu uhoro wa the dish we kuria bunge ni ya bururi na kwina ngucanio gatagati ka senators na abunge iguru rigie watho wa kugaya mbeca iria thirikari yunganagia kuma kuri ithue cia igoti kuratuika atiri Kamau ati tene bunge maraheaga kana kiria county iria heagwo bilioni 381 Senate irona mbeca cinenini muno rega mbeca ndikwenda ciongererwo na bilioni ingi 24.8 nigetha cihinge 415 billion abunge makaiga atiriri mbeca ici tutingiona na Senate ikaiga county ndicirongereirwo maundu maingi nginya kuriha undu ria uraiguanirwo wa marigitari ko ni gufatara mbeca ici ruma tiraiguana in fact chair wa finance thini wa kiama kia governors etagwo Aliroba ni senator wa kuria Mandera kana chair wa finance thini wa bunge ya Senate arauga thirikari cia county ni irabatara mbeca nyingi njoroge tondu wa mbere he mbeca ona mongereirwo taichi uronire tukiria ngo cia nyumba housing levy ni marabatara ciringi bilioni 4 ni marabatara ciringi bilioni 3 cia tondu wa mogaruku marekirwo kuria Tina Munenya Hururu arutaga wira gwetagwo NSSF
nĩ marabatara ciringi bilioni 5 na milioni 300 cia kũndũ kũretwo industrial parks. Rĩu mbeca ici marauga mongererwo na bilioni 24 hakuhĩ bilioni 25 nĩ cia kũrũgamĩrĩra nginya maũndũ ta macio. Umenye governors ni mareheirwo andu age maretwo community health promoters CHPs na andu acio nio nyonaga magĩuka matũra-inĩ gũthaitĩra arwaru aitu andu acio ni he mbeca marabatara gũkenyitirĩrwo ciringi bilioni 3 na ndirari uhoro ni page 7 na ni uhoro wa Kenya yothe ni marabatara indo cia thibitarĩ cia 5.6 billion ni marabatara mbeca ingĩ nginya cia kũrora uhoro wĩgiĩ integrated payroll and personnel database me kũruta kũ mbeca korwo thirikari nene ndikumongerera kiuria kiu gĩikĩrio chairman wa kamĩtĩ ya budget bunge ya bũrũri etagwo Ndĩndĩ Nyoro araugire ni mara support thirikari cia county yes no nginya Njoroge twĩbundithie gũikara na kũganĩra na kĩrĩa twĩna kĩo chairman arora ndarona makihota kuongerera mbeca icio shirigishi governors marenda 24.8 billion nigetha maneo no cirutirwo kwa NGCDF mubunge tunywo abunge mehererio bilioni 10 nigetha cikerio magavana okay na niho ngoretia kiuria kia riri no muonete akimurutira wira matura-ini ni mubunge kana ni governor tondu nigetha governor mone mbeca ici marenda no mubunge atunyirwo mubunge ne gwitikira gwitunya tigo akenya matinda kuigwa handu ciringi ngirongererwo akenya matinda kuigwa tondu aikoro ici nigetha tu wa mbere koratuka kuringana na Ndĩndĩ Nyoro kana munene wa budget ni atiriri twina deficit kana twina ihoro ritaihurite tiguo yani twina ihoro riu tungicoka ningi tuongerere maundu mangiri it would mean then so either tuhinyiriria mundu kana tutunye aya ihoro riri umenye budget ya mbere yari 4.1 trillion makiona icio tutingiona bia ta icio makimenyihia na bilioni 270 riu marawakina budget ya 3.9 trillion tone monire 4.1 nenyi ni ciingiha muno icio tutingiona riu nake governor arauga ni mutane 415 billion ndio wira ingihota kuruta na governor ara support on ma senators and of course senator ara support ni tondu wa neo makigitagira devolution riu mheshimiwa Ndĩndĩ akuga no tutunyire ma MP kana tutunye kana tweke atiriri nona ciringi bilioni 10 iria cirehagwo na from road maintenance levy fund kana NGCDF icio no tutunyane no cio tungioya ngoria kiurio ringi no muonete akiruta ira na mbeca iria neagwo tondu hena andu atatu tuneaga mbeca haha ni tuneaga governor bia ni tuneaga mubunge etagwo NGCDF na tuneaga women rep na tuka acio mane orututu rwetagwo gaf icio neta kutunya mwana irio cietagwo gaf icio ti mbeca ona tingĩ tuteithia icio icio ni maikare nacio ni cia kweka nigetha riri affirmative action reke rute wira uria ciagiriire no ici cia NGCDF ni cirutaga wira cioneka ikiruta wira tuthie page 4 ni hode Kamau ni mwaigua mundu gwitwo Mithika Lenturi na ikioja riu kuratuika arahonokire nundu wa maundu maya kumbe watho ni urari na kahoro kana ihoro gwatuikire atiriri Kamau ati agikorwo we CS cabinet secretary onyiteka otuika ni ukwaririo mutaratara wa gukuhagura no ucireirwo ni committee select ire andu 11 na matua mayo ni binding matua ma kamĩtĩ yo ya andu 11 aria turonire mathurio no bacĩrĩri munene makatue cira wa kuhagurwo kwa minister wa urimi niwe Mithika Lenturi itua riu nĩrĩo rĩa mũico na uria maratuire Mithika ndarĩ na mahitia na riu menye thiaga na majority na ndithiaga atianga ki majority maiga no riu menye kwaja haha hakorwo na thina select committee ciothe ri select committee ikoragwo na andu atandatu a UDA andu ana a Azimio na mundu umwe wa Jubilee riu andu ma UDA no waigua na mahonokia mundu wao na no waigua na ihoro rironekire mararĩ huthira undu ucio ungi kuratuika ni kurahuthikire mbeca haya kuria bunge ni ngathĩti ĩroiga ati andu maraheagwo milioni 2 nginya milioni 5 kuringana na ũritũ waku woneka wĩ na ũritũ mũingĩ ũkũneo milioni 5 woneka wĩ mũndũ mũceke ndũrĩ na ũritũ ndũrĩ na ũritũ ũkaneo milioni 2 uhoro ũcio ũrarehirwo nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo na arera speaker wa bunge ya bũrũri ta thuthuria tondu tũrĩ acambu
Njoroge wa githĩnji kũratuĩka mbia nĩ irahuthĩkire ati angoro uroneka wina ũritũ rĩ ukaneo milioni 5 na oneka hiwe wina ũmocu wa kĩuge ukaneo milioni 2 Oe beca ni mahakwa bunge ni maneo thendi ni ngathĩti ĩroiga atĩ kũrĩ mangĩtũtwara ni marahakirwo nigetha mahonokie rĩntũrĩ ni beca maroire nigetha mũrĩmi we uthi na mbere na kuona hathara ya fertilizer njũru Mithika Linturi arahonokirio ni mbia Junet Mohamed araiga atirithira muri kana mũmbunge wa ni Wasuna East kana niguo ni Wasuna araiga atiriri ni hindi atu ndonire andu aria me kamiti-ini iyo ni onire mukoroko igwe I saw the faces there I knew that there was nothing that was going to come out of that committee imagine we ona mutwari wo horo uyu ri ndereti ya kwagura Linturi mũmbunge reto Jack Wamboka we ni hacoka hanyitana kidogo Junet araiga atiriri we have a problem even among ourselves. I was not consulted on that list, said a member of the Azimio leadership. Ndoririo mwana wake agenda una wakorwo ari thiini wa nona twero kamiti no yacagũrĩtwo expertly na ina itanya ria kuhonokia Linturi yacha mwana ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro ri onaguo gũtirĩ na consultation haiya rĩu kũragĩthirio ũguo thiini wa bunge ya bũrũri na nĩ mwakĩigua mbeca nĩ irahuthĩkire kuhonokia Linturi ciringi 5 ndũgamu kana ciringi 2 milioni 5 5 million yes Njoroge ukaneo ugaikia kura ya kuhonokia mundu urekũĩrwo nĩ ararehete fertilizer igutuma kwanyu mwarima mukaga kiria mukagetha aremi riu ni au farmers nikiuria we kiaga woria murimi ni wa Ngai tondu mũmbunge wake ri mũmbunge wa murimi aneo milioni 5 ri akagarũrũka nitathie page 5 kama haha ri page 5 ri hena ndeto cia yumiria muthenya wa Sunday ri Sunday ni rari hori Deputy President Rigathi wa Gachagua ni athire kuria Embu kanitha witagwo St Bishop John Nthega St Peter's Church kwa Embu na akiuga atiriri ni aretekania na kindu gegwitwo 1 shilling 1 vote 1 man kana 1 man 1 vote 1 shilling no anyita mutaratara wa kugaya mbeca kuringana na uingi wa andu etiguo na undu ucio kioyo na njira nene muno na andu makenja na kirehe debate kuria Mount Kenya na bururi wothe kwa ujumla ama makaiga ndaragirire kugo gutoni ahuraga ucio hindi ya BBI na kinaki no andu aingĩ nĩ arĩa metikanirie na atiriri ni mutaratara wa kugaya kĩgĩna nĩ wagirire gucenjio nigetha uguni andu akirima ki ako a Mount Kenya yes haya riu he mundu wiyumiritie wa Mount Kenya ogwetwo Moses Kuria to mundu ni mutongoria tondu egikira-ini kia cabinet ni ikaraga ndudi-ini ya minister riu ri ni aracokire kwandika mutambo-ini wake wa X Nano araiga atiriri ati ithuĩ nĩ ithuĩ twĩno thirikari kana ithuĩ twĩno tongoria nĩ ithuĩ twagire kwa implement twagire kugate twagire gwikona twagire kwendekithia twagirire gwika atia kuhingia taigwe so what other powers would we be looking for ni hinya ũrĩkũ ũngĩ kana nĩ itĩ irĩkũ ingĩ tũracaria aikona ithuĩ thirikari rĩ tũtike implement 1 man 1 shilling 1 vote why I got too serious Tadie page ke? Tadie page 8. Kumbe andu aya mbeca maturite maria kombori. Ariko. Andu ametagwo treasury. Kuria kwa mbeca page 8 ni kuri ruhonge rwitagwo rwa economic planning. Economy ni ki? Ni utonga wa bururi. Ni o mabangaga. Uria tugutonga ni tukugacira atia ni nako. Andu acio wa githĩnji ni mari ruhonge rwitagwo the Kenya National Bureau of Statistics.
ruhonge ruu rukoretwo rugikombora haria guku tauni na marihaga milioni 125 o mwaka rent 125 million o mwaka nicio marihaga koguo mweri ni ta kindu milioni 10 gukombora milioni 10 actually ni milioni nake mundu gwitwo wabici ya NGCDF na negoria mheshimiwa Kagwa Redia na thire guku NGCDF nao ni akombori ange mariha milioni 47 Ukulima House 125 plus 47 Kenya Institute of Public Policy Research and Analysis KIPRA na yeye gakombora milioni cigana 34 The National Council for Population Development igakombora na milioni 32 million ni kuri andu guku Kenya metagwo Kenya Vision 2030 Secretariat iyo ni milioni cigana 26 ni kuri andu angi metagwo NEPAD the New Partnership for African Development makobra milioni 11 Ko gutaraniria ni besi irenda gutaraniria kandi gutaranirie citare ici niria turihaga rent honge cia thirikari 125 plus 47 plus 34 plus 32 plus 26 plus 11 ni milioni 275 beca icio milioni 275 nduhitetie ungioya ithabu tare miaka 5 times 5 ni milioni sorry oiga miaka 5 times 5 ni 1.3 billion beca icio kuringana na mubunge wa Moro Kimani Kuria uri ororaga maundu ma beca ni njiganu andu acio korwo magurite kieya handu guku Nairobi na magaka nyumba yao matige gukombora no megurire kundu make nyumba ya ngorofa iria mekwenda matige gutwika akombori no ririkane ati icio ni beca cia muingi ni irio rengagwo igoti 1.3 billion ihuthikaga ni andu guthie gukombora handu ha magure ha nyumba na ikire kuo kana magure kia make nyumba maikarage kwao matige gutwika akombori ungire hatia rent ya milioni 10 o mweri ona araiga the entire rent ni 296 ona 275 296 million mundu gwitwo Kenya National Bureau of Statistics ena account ena ciringi milioni 800 na ni mukombori waigwa kurita ni kuru ona mugunda ungikiuma ona migunda no yendagio gukiona mugunda wa raithi biu na thirikari yatwara kwanje gutwara maendeleo na matinjire na ndina nyumba nyingi muno tauni ino cirendio ngwirire nyumba njega i handu milioni 800 ni njiganu njoroge ugure handu na wake wa mawabici ona ikire no ruci line ido marerirwo mataririe mbeca ici cia indo nike kuria account ya bengi imwe thoga nginya page 10 ngwiciria rimwe kama uri guku Kenya tibia tutari ni mbia ihuthagirwo uru tutiko twi furugo tutiko twi prudent tuthi page 10 no ukore atiriri nyumba iria makomborete ri mwene cio ri ringi ni wa board ni tukwenda tugakinya ona mwene nyumba ici komboretwo ni thirikari no ukore ni wa board kana ni ng'ania wa ng'ania akire kanyumba kineya kana ni mundu munene thirikari ni kana ni mundu ungiota gutua itua riu ria kugura akona ndagura ni nguhuta riu menye thirikari cia itiuraga tondu iko rent ri Mera mia cirio kasi kamandika kamenya ikara igwa kwa turagura kwene niki kwa andu a muthemba ucio tondu gutire mukanye yoyagirenge urashirai urashirai ugakora atiri tondu no kiuria atiri niki giatuma ni urona fiu ugi urakwira no ugure nyumba kana ugure kiana wake no ndurenda uguo wenda uthi na mbere na ukombora tondu andu aingi matikoragwo thirikari ni guteithia muingi andu aingi matikoragwo thirikari ni magaicaira bururi uyu andu aingi makoragwo thirikari ni kwihuriria nikiria nguria nikiria nguinukia ni uria ngutonga turia ngukuria bururi ona no ukore atiriri nyumba yo twero rarihwo 12.5 million iri no korwo nyumba yagire kurihwo ciringi 500 ici ingi ciguru 700 ri ikauna no no kore yo ire yagwa ni manga tugithi page 10 manga ni maingi page 10 andu aria makwite nginya riu
ti andũ anini nĩ aingĩ nĩ ũndũ wa mbura nĩ andũ 289 andũ 289 hena andũ 75 mataroneka kũrĩa marĩ twĩ hamwe andũ 75 matiũĩkaine kũrĩa mathire family kana mĩciĩ ĩrĩa ĩingatĩtwo nĩ kĩguũ nĩ mĩciĩ 58,120 households nĩ maingatirwo kwao nĩ andũ aingĩ mũno ngĩtara rĩngĩ mũciĩ wĩna mũthuri na ciana rĩ na mũtumia rĩ no nĩ handũ tũrari horo andũ kĩndũ 100,000 mĩgũnda ĩrĩa ĩthũkangĩtio nĩ mbura kũringana na mwaria wa ndeto cia thirikari Isaac Mwaura na nĩ arĩga gũkũ mĩgũnda ĩka 168 ĩyo nĩ ta county nĩ mĩingĩ mũgũnda mũnene ĩka 168 cirarĩ na irio kana irarĩ hande na nĩ iratheririo nĩ kĩguũ ng'ombe mbũri bunda mahiũ maitũ marĩa marakuire na mbura nĩ mahiũ 8,700 ndio hamwe twaya kũhũta na nĩtũhetwo ũteithio by the way nĩ mabũrũri ma nanja ta rĩu bũrũri wa India bũrũri wa UAE wajerani Imarati za Kiarabu Ngeretha na ũrũmwe wa mabũrũri nĩ matũhete ũteithio wa irio matũhete kĩ taru turerwo atĩrĩ turahoya nginya ũhĩndĩ andũ nĩ mateithanagia andũ arika na thio nĩ tũteithanagia kũngĩgĩa ũndũ ta gĩkĩ tũtomaga ũteithio ndio tũheanaga kĩ kũratika atĩrĩrĩ thirikari yambĩte kaiga 3.7 billion cia gũteithĩrĩria no tũgacoka tũkongererwo ũteithio wa $700 million nĩ ũrũmwe wa mabũrũri tũgatũmĩrwo tani 74 cia irio kuma UAE na ciringi milioni 140 kuma haha nĩ atũhetwo bia tũnini ntigo ndakwĩra ati Ngeretha nĩ atũhetwo bia tũnini ti kĩndũ milioni 140 Britain ĩgĩtwo icio nĩ bia nini icio kĩrĩ bia ũngĩheo nĩ gĩtonga kĩmwe milioni 140 ĩni bũrũri wa Ngeretha nĩ hau bũrũri mũgima wa Britain conokai ati mwatwe milioni 140 na thĩna ũtwĩ naguo peke yake tuthi page 12 na nĩkĩ magĩũka gũkũ nĩ magĩkuire indo citũ na kanyamu nĩguo mwakuaga matũkuire indo kidogo kũrĩa Naikuru nĩ kũratũka marakirwo ũguo kĩmũhunguru gĩkaumĩra kĩmũkuru na gĩkahobanĩria handũ thĩ karekania kĩmũkuru gĩkahobanĩria handũ na nĩ kĩriku nĩ gĩgũthiĩ mita 10 thĩ page 12 tarĩu mbica ĩno ũrona haha nĩ akũndũ kũretwo Kaptebwa gũkũ nĩ Naikuru Jorogete imagine we nyũmba ĩno ĩtoro hakagia irima na thĩ ukaigwa indo ciaku cia metha-inĩ ciagwa na kũu thĩ dio nawe mwaharũrũka nacio kana ũgurumuke ũkore gĩtanda gĩcuhĩte tarĩu to ũyũ rĩ ũyũ githĩ ndona metha ĩ haha nyũmba ĩno we ĩ hawe ũrona ona angiumĩra gwake angiuma atĩa rĩu haha rĩu thirikari nĩ ĩtũmĩte geologists nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ũhoro wa kũrora na gũkũ thĩ mathiĩ Naikuru marore nĩkĩ kũratũka ũguo Naikuru mũrakirwo ũguo kũrũgwa hakaboboka kĩrima kĩnene biũ kĩmũkuru gũkaboboka no igua nĩ kĩriku arabu nĩ kĩthiĩte kũraihu ta kilomita 1 na nĩ mũratuire Naikuru city na nĩ raboboka kana nĩ huo cia ngoma ndũngĩmenya nĩkĩ kĩramĩbobo ĩraboboka nĩ kĩrĩu nakuo gũkũ no atĩ ĩkoragwo handũ harĩrĩ ĩtagwo atĩ ĩno ya Rogonoti Rift Valley kana irema nyamũ ĩno ĩngĩ ĩtagwo atĩ na gĩthũngũ ĩno ikagia mũhu kĩrĩa volcano no ĩkwĩ nyamũ cina gũkũ thĩ citagwo tectonic plates ciria ikĩrekanagia nĩ njiguaga no ithia ikĩrekanagia nĩ ona njiguaga thĩ yarĩ ĩmwe nĩ kũrekania yarekanirie gũcoka mĩhunguru ĩkĩgĩa maĩ nĩkĩo kwagĩire maria nĩ wamenya haha maĩ mahiũ naho nĩ herega tarĩ thĩra tarĩ bũrũri ũrenda kũgaywo nĩ Ngai hakĩgĩa mwatũka mũnene mũno ũndũ ũcio wamakĩtie andũ rĩu gũkũ no ũkorwo wĩ Naikuru mũikare mũkamũkĩnyua cai mũharũrũke thĩ kana ugue wĩkore wĩ Kenyenge ũigue nĩ no make nĩ kĩrĩ kĩndũ kĩramakia andũ mũno no ũkorwo wĩ barabara Naikuru wone mbere yaku gwatuĩka na ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ndũgũkĩharũrũka na kũu ũgĩtuĩka kana ũhingĩrĩrio na kũu bara yenyũke na ti kwenyũka nĩ kĩhoro kĩgwe gatagatĩ ga bara nĩcio ciretwo fissures na kũratuĩka mĩtugo ĩno yarĩ kuo nĩyonekire hĩndĩ ya El Nino ya 1997 I was a young man 1997 nĩ kuonekanire maũndũ ta macio London Estate 2004 thĩ nĩ yenyũkire gwa Team Sales
oku mwena ucio ona Ikuru kuratuika hena marima meri manene muno monekete Manyani area in Nakuru County andu ana Ikuru mwemenyererei na murero ati riu tukumemenya maguthiko etigwa riu twago gikara we yawe ati no kiruta kino kihanike how taruta imagine taruta ithu guo twi haha henyuke utakione hae kwenyuka hani hae kugia kirima tau njoroge tha ici twi haha henyuke mwena waku iwe timere ogeka ati ati ndogeka riu mane maundu ma Ngai ni ugeterera he riu ni tuikare turi atheru ngoro ati ni time no wambate riu ani muikare mwihariirie ati ndeko yothe no wambate no witwo tondu no korwo wina Ikuru kenywa cai mukawa haga hua uharuruke na gacai gaku riu haha ni muikare mwihariirie na mwikage maundu maukenia Ngai anytime kai ni kama urute ni muritu riu mane maundu tutinge ungika atia nothing tuthi page 22 nothing by the horizon ni ukumakia andu ingi muno na Ikuru kuraikara gukenyuka page 22 riu haha ni muikare na ngoro theru mwihariirie ati ndeko yothe Ngai ni kwendaga uthie page gatagati ya gatheti kana tulikie na iyo gatagati tulikie na gatagati ni gutwara theinie wa gatheti kaundu ndona ex governors adora mari ma governor marabanga gucoka nigetha makirikiririe wathani wao governor thia tamu igire riu aria mathire tamu imwe makicindwo ri kana amwe makihagurwo ni muraikara thiru magabanga uria megucoka 2027 twajitie na Ikuru kuratuika governor Lee Kinyanjui ni tizi areka cia gucoka audio ninga thiti araugire akoretwo on a short political sabbatical I'll be back no kuhinda riri reke turore aria megitini uria mareka mundu ungi nake ureka tizi cia gucoka gitiini ni Francis Kimemia yari wa kuria Nyandarua Charity Ngilu ari wa Kitui Derito Mureithi ni wa Laikipia John Lonyangapuo West Pokot Stanley Kiptis nali kana Lonyangapuo mulu wasi mtu mdogo manga mfupi mnono hivi round hata uwezi jua mbele ama nyuma ni wa West Pokot Stanley Kiptis Baringo Granton Samboja Taita Taveta James Nyoro no wa Kiambu na Kiraito Murungi kuria Meru kuratukane tizi mareka cia gucoka 2027 acio age ni Evans Kidero ndakiri wa Nairobi no digwa deda Nairobi da Homa Bay Hussein Dado Dado kana Dado Hussein Dado Tana River David Nikedienye ni goko Kajiado Isaac Ruto ndakiri wa Bomet Peter Munya ni Meru na William Kafogo haya ona keni arenda gucoka ni William ni tizi mareka mucia gucoka 2027 okay riu no igwa Kiambu guko hana tari gia gucokerwo tondu no igwa ngikoro wa matagi ntu gia defend Kafogo ne enda gucoka na Nyoro ni areka tizi ta imagine gitekia governor ya Kiambu ikirwirwo ni andu na ndegwa bado kuri ona andu angi marenda hindi yo yakinya Ngai atukinyerie ri ni ngamwira kaundu andu a Kiambu ni ngagweta kaundu hindi yo yakinya na Ngai atukinyerie ndio kiugo ngamwira tuthi page 26 nigetha turikie na gatagati ndenda tuone mbica yo ria mboga cirendio page 26 na guku ni Nyeri na andu anyire geire kai tondu turi arimi by the way he maundu merige kuyo mwikaga kurima na kuhura biashara no yoguo ungenda kuhutia ngoro ya Mugikuyu hutia biashara yake kana mugunda wake na kurima muno mugunda heri urimi koguo ndeto ciegie urimi na ndeto ciegie wonjoria muri ta session ya Gikuyu mutikanage kwaria pe muthe tukwari uhoro wa urimi wa iria one tondu iyo ni ngoro ya Mugikuyu ni murimi na muonjoria correct tu hamwe ndeto ingi mukirehe ikocie nini muno riu haha ri turakirwo ria mboga na irendio kuria Nyeri o hamwe na matunda a kilo of tomatoes kilo ya nyanya kuria Nyeri irendio ciringi 100 na mieri 3 iraimaga ciringi 60 the same quantity of onions
kilo ĩmwe ya itũngũrũ tene raimaga ciringi 100 rĩu nĩ ciringi 180. The same ya carrots. Karati uraimaga ciringi 40 rĩu uraima 70. Ciongerereka bei nĩkĩ? Nĩ mbura. Ngathĩti nĩ raiga. Mbura ndĩrongagĩrĩra kĩrĩa? Vegetable prices shoot up after heavy rainfall. Tũtarakĩhota kũgĩra indo kwanyu nĩ bara. You see, I told you. Barabara ya ihithe mwakĩrega kũmĩthondeka. No mwathondeka barabara ya ihithe. Kuma harĩa Ndonyo Njerũ gũtwara indo Nyĩrĩ. Tondũ no ũgĩthiũrũkire ũguo wothe kana ũgĩcoke nginya Mũrang'a. Ti ithuĩ twarega kũmĩthondeka nĩ Manga. Ngũkwĩra Manga nĩya. Nĩmo marega gũtwakĩra bara. Ta rĩu indo imwe ta ici itoko irabuthĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ gwitũ. Kĩrĩa gĩkĩ rĩu nĩ mũtumia wĩ thoko kũrĩa Nyĩrĩ. Na mbica ĩno nĩ ya ira mweri 14 ũrĩa indo cirendio kaunti ya Nyĩrĩ. Tũthiĩ gatagatĩ ka ngathĩti ĩno. Mwena ũrĩkũ? Mwena ũguo handĩkĩtwo, do not judge me for mourning the death of my cat. He mutumia ũretwo Ruth Mwangi. Nĩ wa nyũmba itũ. Ruth Mwangi nĩ arĩ kanyau gake getagwo Noel. Kanyau gake nĩ karakuire. Na gakua rĩ, araiga gakuĩrĩire moko-inĩ make mena kamwana gake, mena mwanake wake. Na ũndũ ũcio nĩ wamamakirie mũno no kĩmatigana kĩeha na makĩrĩra mũno. Nĩ ũndũ wa nyau gũkua. Na marĩra mũno rĩ. Naigua marĩra mũno rĩ, makĩaga mũndũ ũngĩhota kũmomĩrĩria. Makĩingĩra group ya pet online group. Ya arĩria nyau. Rĩu ũyũ rĩ, arauga atĩrĩrĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie Noel rĩu nĩ kanyau gaka nĩ nyau ĩretagwo Noel. It was more than a cat to me. To kanyau tu. She was the first pet I loved and owned, and we grew very close over time. Mari ndogo mũno na nyau. She was companion to my son and we got so close in the 4 years we were together. Her death really shook us. Gĩkuũ kĩa nyau yake nĩ kĩa mathĩnia mũno ngoro. Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, she died in our arms. Nyau ĩno yakuĩrĩire moko-inĩ mao. We were happy that she was not alone in her final moment. No tũragĩkena tondũ nyau ĩno ndĩakuire ĩika. Ĩtiganĩirio ta kwĩ manyau metagwo manyau ma ngamba. Yakuire ĩna andũ mamĩendete. Njoroge. But after that, we really cried with my son. Niĩ na mwana wakwa kahĩ twarĩrire mũno nĩ nyau itũ gũkua. I was the one comforting him. He was distraught. Nĩ niĩ ndahoragĩrĩria kahĩ gakwa ngakera, tiga kũrĩra Mwangi. Tiga kũrĩra. Wĩgirie maithori Mwangi. Ona nyau ĩno yakua. Yani nyau ĩrakuire atĩrĩrĩ. No ndona kĩrarĩ kĩnyau gĩthaka. She had grey and white striped fur and startling gold eyes. Atĩrarĩ na maitho ma nyau ũyũ wakwa rĩ, ararĩ na tũmaitho twa ngũrũndi na guoya mũnyoroku ta warĩrĩ. Wachira wa Kĩboi anjĩria nĩkĩ ĩkoragwo na guoya mũnyoroku wa ng'ondu. Harĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ngũririkana ngũmũria. Nyau ĩno nĩ ĩrarĩaga kĩ? Her favorite food was omena and beef. Hego tũthamaki tũrĩa tũtagwo omena na nyama ya ng'ombe. Ya ng'ombe ĩrĩa njororo. Steak ya mori. Timothy Kai. Haya, nyau ũyũ rĩ, arekaga atĩrĩrĩ nyau ũyũ. Nyau ũyũ, he would wait for her by the door when she got home. Nyau ĩno ĩramwetagĩrĩra mũrango-inĩ rĩrĩa Ruthu akinya gwake. Akamũkĩrwo nĩ nyau ĩkĩhiũragia mũting'o. Ĩgacoka rĩrĩ, then she would join Miss Mwangi and the son on the couch for cuddles and head scratches. Ĩgacoka ĩgathiĩ harĩa Ruthu aikara thĩ na mwana wake wa kahĩ nĩgetha ĩmoywo mũtwe. Ĩgĩthathayagwo haha ũguo, no na haha ũguo. Ĩmoywo ĩkĩkomagio guoya. Yarĩkia kũmoywo mũtwe na ĩkomio guoya, ĩkareherwo omena na nyama njororo ya ng'ombe hau gĩtĩ-inĩ gĩa bono. Ũhoro ndũrĩ hau. Wĩha. O mwaka rĩ, nĩ marĩkoragwo na anniversary. Nĩ marĩkoragwo na kĩririkano kĩa nyau yao.
nyau ĩno nĩrĩ tũrĩkie na ndeto icio aiga wega muno. Do not judge me for mourning my cat. Naona gwitũ he kinyau kĩendetwo nĩ mami kinyau kĩarĩ kĩiro ndagĩthũira ndiendete pet kũrĩa ndĩmendete pet by the and it's a very serious business ta thoguo njiguaga nginya nĩtigagĩrwo nĩrĩ nginya mũreri na nĩrĩ will haya Njoroge nduonaga gũkũ andũ morũragia tũgui andũ morũraga na tũgui na marĩhagwo wega ni andũ tũgui tũnĩ kaigana thimũ ĩno ũrona mũndũ akĩũrũra na tuo ndio mwene wĩra atũkuĩte ũroka gũtha kau kagui njigua kau nĩ karĩ ndagĩtarĩ wako rĩu Kamau Alaneti hame mathũkũmaga veterinary haya na gacoka gakora nyau ĩyo nĩ ĩtigagĩrwo will kũrĩa Rũraya ũkaigua atĩ niĩ ũtonga wako wothe ndatigĩra nyau ĩno yakwa nĩyo ndatigĩra mũciĩ ũyũ athũngũ marĩ ũhoro nona twanjĩtie ona gĩtũmi kĩa tũthome rũgano rũu rĩ nĩ twanjĩtie gũkobia mĩtugo yake ya athũngũ nĩ nyamũ ĩrĩkũ wendete mũno niĩ kaba ngũkũ kaba ndĩrage ngũkũ niĩ we nĩ rĩ ngui of course no nĩ cia security kana nĩ gũcienda no uge nĩ security kana nĩ kwenda ciakwa nĩ cia biacara ndingĩiga kĩndũ gĩtarehe niĩ pet na ũru and I respected tondũ nĩ njiguaga ũru mũno mũndũ aigĩte kĩndũ gĩacoka gĩkaikara ũru ta rĩu ngui ũgakora mũndũ aigĩte ngui no ngui wamirora ĩna gĩko harĩa arakora hena gĩko angĩkorwo ndikũhota nĩkĩo reke ikare no nĩ nyamũ ĩrĩkũ wendete biũ waugua ngũkũ no njige ngũkũ kwanja cia kienyeji ta rĩu ngũkũ cia kienyeji rĩ ũrĩa ũgacikĩrĩra maĩ ũgacikĩrĩra mathũkũma ũkona ũrĩa ireka atĩ ũguo igũkenagia kĩndũ kĩega mũno thengio tũgĩcokereria mwĩroreri tũkorwo tũkĩmuramura The Standard Njoroge wa Gĩthĩnji tumuramure ngathĩti ya The Standard nĩ tũtithie ngathĩti ya The Standard na gacera karĩa agereire na gĩthurwo president ndari horo wa president wa gatano wa bũrũri wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto gacira karĩa agereire maũndũ marĩa kaga Uhuru rĩ nĩ marĩu nake arekwo tondũ kũratuĩka atĩrĩ na Uhuru nĩ ugaga kaiga atĩrĩrĩ president Uhuru nĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ deputy wake handũ ha mũteithie wĩra rĩ nĩ campaign areka Ohisho nicigo it's documented. Ati handũ muteithie wĩra nĩ campaign areka. Rĩu rĩ nake Ruto rĩ agĩkundia Uhuru gatawa kau. Rĩu nĩko nake arakundio. Ruto nĩ araiga atĩrĩrĩ atĩ andũ angĩ handũ wa kũmũteithĩrĩria wĩra rĩ na ndaragweta ndaramagweta rĩtwa. No arauga andũ angĩ ũngĩkĩmenya. Nitaeka mauge atĩrĩrĩ andũ angĩ no ngĩmona na gũti mũndũ ngĩmũruta ndake wĩra harĩ. Sorry. Igĩrĩti gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ wacio no waturirikania hau erirwo nĩ Uhuru atĩrĩrĩ nĩ ma no ũkorwo na ambition no ũkorwo wĩna ũndũ ũrenda no rĩrĩ ũngĩkorwo na ambition ĩtarĩ controlled ndiĩ nguga atĩ na Gĩkũyũ uncontrolled ambition is like having an unguided missile that can land and cause destruction, said Uhuru hende yo. Uhuru igire atiriri ugikoro na wendi ukienda mundu ndiguaga yenda muno yako ikuraga rurira. Yani nona nitakuga atiriri ati ungikoro no ndurenda muno wende muno ri wani uthukagia handu ha guthondeka. Tareke to goria kaundu. Yenda muno ya kura rurira. Ikuraga rurira. Ni ikuraga rurira. Gukura kwa kumunya kana gukura kwa kindu ko. Agodaiti ni kumunya. Ikuraga. Rurira githitiguo mundu othe ndeko rurira. Ndoge gukura nginya rurira ru. Haya turauga rurira rurikurwa kurira makaya kana rurira ni kihumo giaku. Ni kihumo giaku. Ni taru kihumo gia kindu. Rurira ni no ukioe na njira ngi ya gukirikiru it's a big thing no rurira ri ni ta haria umite. Riu President William Ruto ri kuri mweri 17 mweri wa kana mwaka uyu turi ni agirie gukundio gatawa o karia nake akundirie u na muthenya ucio akinegana muno ndaragweta no akauga to nginya tue matua magutuma tukao twi popular tondu andu amwe kuratuika marorura bururi uyu magethaga ngumo kae wekaga atia kathurirwo naki
Rikura chikatiriri na hemurito Charles Njoroge ni political analyst. Twire uri aroiga. Deputy President ni aronekire akenja kwaria maundu maroneka tari makurehe magucaria kunyitwo baru na kwao ngumo yumaga na mucie. Ngumo yumaga na mucie. Yes. Haya takuga ni ara support horo wa 1 shilling 1 vote na kuga kindu ta gikiri no ki interpreto ni andu agita a popularity move, and what this means is that the people might view Ruto as their enemy. Riure todo maundu maria mothe Deputy President wa Rigathi wa Gachagua ngenda gwika ma riu orekaga niguo ona yange nao mareka ekire kambeni miaka atigire Uhuru miaka 5 akiruta wira karaturwo ndindo igwa gatheti raiga atiriri karuo karia Ruto Uhuru agereire no ko Ruto gwikatia aragererio ihenya page 4 ni hohoro cio ikirirwo wega biu ona tigani ria utarenda kurikwa muno ri ikurikira muno rugano-ini ruru eke tutige mwiroreri ethomere not tarora hathutha Ruto ri nionire ta ikionja hindi ria Uhuru magithanirie na Raila etiguo na akinegena muno na akihura handshake ngethi icio gucihura muno hindi ria kuronekire ta Ruto mararia na Raila ri andu aria maragia maundu ma siasa ri maranjiri kuria Gachagua eha na Gachagua ni arutire mukana akiuga Gachagua had warned of unspecified consequences should there be a handshake. Ajoka arehe Mudavadi. Dika ni muroraga ndeto ya Mudavadi andu aya. No Mudavadi ni areho haha. Aigwo hau. Haya. Mundu ria ndaigite ndakana geithania ni ageithio. Ni ageithio. Riu ni ndeta Deputy President na turaria ni kwiria na mukenya hatogeragia gucenjania kimeciria ni Deputy President murera njiki atia na muthomi mugi aikagia maitho kapere no igwite nginya tondu turokaga ona kuria kwao kwa kiama kia UDA ri kugia na andu igana atatu anga a deputy atatu anga wa strategy anga wa gituru akihinya gia Secretary General ri wa UDA kiarutwo giatunywo Veronica Maina wako gikuyu-ini wa Muranga kiarorio na kuria riu niguo gatheti baada atire ndeto turaruta citu cie haha munene uyu ri oya ariga Mudavadi haha ri kainge tumwiguaga na kuria ni arekera andu cukari mathire ma cukari ni arugoria kina yoka kwanyu nona nikio hena gathi wa rehe andu wa jigira andu haha mwena uyu no uyu kama mundu angikena nogekana ta imagine o hindi cio thati kwihugura kona mundu rugamite haha we na hindi yo ri Njoroge ri we niwe warehe 47% yake ya kura iria cia cinda mwashinda nacio ri kura iria mwashinda nacio thirikari ino ri kura ici mwashinda nacio ri ciauma Gikuyu-ini 47% ri niwe warehe warehe 47% ya kura ri wacoka waigirwo andu haha na haha wehugura uyu warwa na thutha uyu haya muthomi mugekagia maitho kabere ithio kira tugwika ri no kwirore no na tukiroragira kunge ni tukuikia kiugo ona tukiugaga mweri uri nja ni wiroragirwo ri nie ni gwetha governor wa Nyeri Mwalimu Mutahi wa Kahiga tondu maundu aragia kangenia ahe angi uhoro niguo ni gwetha muthuri ucio no Njoroge ndungigirwo andu hau ukire nituthie page 5 he undu thirikari irerwo atia na bwana Gabriel Thombe ni akinya kuma Ndaragwa thirikari irerwo atiriri uguo murenda gwitia magoti maingi ri handu ha guthondeka mbeca ri ni kuhinyiriria mukuhinyiriria Kenya na ni experts na analysts marera thirikari makera thirikari atiriri nima gutiri bururi ungithire utari na kuriha magoti no mungikorwo ati hindi ciothe no magoti murongerera ri Kenya ni megukinya handu maremo nginya ni witagotia
Teguo ndererwo kirĩrĩria ona kwaga kũrĩa mekũruta mbia icio nĩ ũrĩa cikĩongereirwo. Wa mbere he maũndũ he Finance Act rĩ ndĩrarikana Finance ĩrĩa tũrahũthĩrĩra yarĩ bill ya budget ĩrĩa ĩrahĩtũkire ĩno ĩrathira. Wa mbere nĩ ongereire magoti. Rĩu ningĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩrenda kuongerera magoti mangĩ igũrũ. Akenya nĩ maranegena. Na ngwĩhoka inegene rĩu rĩa Akenya nĩ rĩkũiguo nĩ chairman wa Finance and Planning mũmbunge wa Moro Mheshimiwa Kuria Kimani. Wĩigue makaya maya mũnene na mũthikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũroiga mũkĩhĩtũkia maũndũ maya. Kamatangira akiugire atĩrĩrĩ matikongerere ũndũ ũngĩ mambe maikare ona ĩrarĩ kuo. Tondũ angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkamũrĩa reke tũmere ũgatene. Angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkamũrĩa inyuĩ mwe wathani-inĩ nĩ magoti maya. Magoti maya mũrakira ũguo mũgoka namo ona korwo maya nĩ mendekithia o mũndũ akira akauga kĩna gĩtaxo ta rĩu ũgwanjia ũtaxo nginya thayo wĩkĩrĩte nĩkĩ ĩkĩrĩ ya goro. Ndĩrorirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ marakinya ũroka JKA na kamũrigo kanyamu kanini nĩ kahe warehera mũndũ rĩhĩra igoti kana nĩ kanyamu gaku kũgũrĩte ona ũgakamera oyai ona taru ati ogo kana thaino kero ati theno tondu ni ati theno urihire mbeca nyingi ona ukiro uri uragurite bururi uyu ni murongania mbeca imwe cirarakaria andu na reke tumerema nigetha matikanoge matierirwo mwanga kurora horo wa magoti maya ni makamuria nginya avocado itundo guo gituo guo hau riu ningi maracaria agutarire tari tamuhandire miti onake riu negwira maracaria password yaku Ndimatirira kuingira M-Pesa ini yaku. Macuthiririe. Taru tondu no watumirwo 2,000 hau cia cai. No kuga ndiroiga ati ndeke no koroni hari ndeke ndore by the way no konwe watuma hatikiri stigiukite no kuona exactly but I'm saying ogakinyerwo yani makinyirire Joroge tamenya matirenda kuona mundu na mbia ai tarora ndera turekangi nikurike tirarikia na uhoro wa mwariro ndio ria no gutari uhoro wa thoko eno ya mwariro huko na Nairobi page 8 nikirathie na mbere kuratuika farms bid to stop construction of 2 billion shilling mwariro market mwariro koragwo ko hari Karioko riu ici reka twike ogua tucarie mundu wa guku Nairobi ici kwenda mundu wa Nairobi atwire uhoro wa thoko eno ya mwariro Karioko ne sarehekana ne kamukunji gocia ni kamukunji ikuhiririe kamukunji muno reke ne goria rere ne goria Morgan wa Bangaine anjire thoko no ya mwariro imwana wao akorwo eri kwa mheshimiwa Mwagore kana thoko cirako no ni abunge kana ni magavana yagiko ni national government akoni national twete Mwago akoe gwake mheshimiwa akorwo eri kamukunji ri tukuona ni atia no tinde tonjwe wega ungithi page 10 andu aria maikaraga kuri athirivari mena thina wake ni undu uria gukoragwo na kambuni nyingi muno cia iganda ri umenye ndiko guthondekagirwo thimiti uria muingi ta makandu ingi mena thina ni mara kwanja thina wa kuhihia mahuri yes high blood pressure throat cancer dementia niki ni kuriganirwo ni gutegetaranio mundu akariga aga nduraririkana diabetes na kuguruka imagine na muno mahuri ni undu wa rukunguru ingi andu cia mena athiriva ni marathinika kuratuika guti kundu kungi kwina giko kiingi ta athiriva ta riera ria athiriva ne ruo ni utoro wa ruo riu wega ni atia dioi the page 19 nigetha turikiririe ndirona muthuri murata witũ gwitwo Thũmbĩ ni arikiti gukinya anjiri angikorwo githomo kigoro ri try ignorance gerio limo Joroge wangetheji page 19 ri guthoma ni kwega ri anene afegi ithathatu guku Kenya ri marihagwo mushara wa milioni 707 kwa mwaka andu atandatu 6 top bank CEOs ndaria uhoro wa fegi ya Equity Bank gari uhoro wa KCB gari uhoro wa NCBA Diamond Trust Bank ndigama mita DTB Standard Chartered Bank Stanchart na Absa icio cietagwo tier 1 ici ni iria cie haria kirathi kia iguru gia fegi akoya anyudi na megwa to menya ndiri hau anene afegi icio wagithĩnjĩre
marihagwo othe combined mucara wa ciringi milioni 787 iria wekire ithabu wona ni ma milioni ma mbeca ona ndingirikana tuonire mbeca gana pa tariu James Mwangi wa Equity kwa mwaka mucara wake ni milioni 100 ria 58 158 million eika kwa mwaka ita divide na 12 tuone mucara wa James Mwangi wa Equity Bank 150 in fact it's 159 todo no giri magana mere million yeah divide by 12 arihagwo milioni 13 yeah na ngiri magana mere ma 50 o mweri agithie leave haya tareke nyambe ndari atirire ni mweri koguo o muthenya wa tukari athoko magaciringi ngiri magana mana ma 40 nemwe 400,000 41,000 no every day no ugiuria Dr. James Mwangi wa Equity hari oimete nigetha akinya haha ri aumete haraihu niguo na hari arutete Equity nigetha kinya haha ri amerutete haraihu patience pace agithie leave ni aneagwo milioni 7 cia kuhuthira leave taru no ra tuthia leave goku nawe taru ndiguthie mweri wa 8 nie ngwenda guthie mweri wa 7 kana 7 million yes cia rutha mundu athie leave ni ofati uneo tupesha twa ukire leave 7 million tiga kwaririria bia ciene akirikia cia nducia nigetha tugiciariririe ko ikire ha tutingiamenya John Gachora ri uni wa ni chief executive ni CEO wa bengi etagwo NCBA last year mushara wake urari bia cigana arainukirie 185 million uyu wangane ari ho nyinge todo ni kuongererwo arongererwo milioni 38 hari mushara uria ahetwo the previous year kama Kariuki Ngari niwe karige kuyu githeri nitaguo by the dona fegisi cio tiga we wa KCB aingi ni agikuyu ni wa nene aya John Kariuki Ngari ni wa fegi ya Stanchart arainukirie kanyamu kega milioni 121 kauni gakomio mweri o mweri gakomi kega kaiyuru na tumi ini na ingi nyingi kuna mbeca ingi allowance ingi ugucirokera ku gatagate-ini ni andu marakiriho wega no reke njuge ati maumite haraihu na marutete bengi cio haraihu koguo nikio kiao na githomo guthoma ni kwega muno guthoma ni kuingataga okia kama ni ndakena wakenio niki Rucine Njoroge ni tondu wa riri muthuri ugwitwo Reverend Esrom Kamau wa Mainari Esrom Kamau Reverend Ngarana aroiga ati aranjira warugaga ni atobokaga na wainaga ri ni eroragira aya atobokaga ri ni eroragira mundu retwo Dr. Joe ri araiga atiriri andu aingi ni manjia kumaka na ikuru no mumake tondu mutio ni haya gufofoka utakigo gukorwo kana kwanyu gukofokana na no gufofoke utuku mwitoro witoro ugiukira wikore we mita 10 thi gufofokire nikio thirikari atoma geologists itoe mathi guteithia nake tondu mahane maundu ma Ngai Njoroge we na ikuru no korwo we upakete ngari muharuruke nayo na marima mau maroka mita 10 guthie na thi no korwo guthite na ikuru sherehe ugicoka mwage gucoka mufofoke mwihandu mukiino uguo murugarugite mufofoke muharuruke thi mita 10 mwikirafu anka fofoke de kanitha gutiri kwega riu koguo gutiri gikuo kiega ma ni maundu ma Ngai no marauga ni maragitumire andu makarore ngarigu uria mekugiria ni mathia magathima na makera andu guku kwina ugwati mahere tona Japan maratuire na ikuru sete neke ndira handiro tiga mangira terehire sete ona Ivasha utifofokaga kana thika ko tarigwa kaptebwa ndunona marima me kaptebwa mundu arokira agakora indo ciake ciothe ni iragũire nginya ndiro urakora indo cina na kuu thi ndungiuma nginya nyumba gwaku no ugirirwo na kiria no wikirire daraca
maundu mangire mutitiga kurwa na nature wangare wa mathahi akimwirire turekeria hau nigetha rindi ithaa ria thaa igiri ni gukorwo na riri thaa igiri na nuthu kona Alex Gathi wa Tanelop tugukorwo tukirora horo wa urimi wa mahiu na makiria ng'ombe cia iria neguo thengio muno na ni ndathie Ndaragwa tugukorwo na muthuri ugwetwo Gabriel Thumbi turore horo wa uteti wa kirima-ini maundu marathi na mbere na to county marakaya ni mbeca undu mwe na mucemanio ndiraigua wari muruthiri ni wetitwo aca ndititwo ndwititwo ni mundu no uretana ni ndioi ndacio no magatheti ni ati kuna mucemanio ndietitwo na ni ri muru na ingigitwo ri ugitwo no uthi by the way Limuru Saturday ndire hakuhi Friday ndire hakuhi Friday ndire hakuhi no wone ari wega uthi maundu mangi utiga marurire Njoroge wa Githĩnji utumirwo marwa ni wetwo mucemani wa rurire Limuru wone nduguthie Limuru mucemani wa kwaria maundu ma rurire uguthie uhiki Tharaka Nithi okay Wani ugathie kuoya mohoro okay tikwaria sawa kuoya mohoro macio ingitwo tuoka tugakwira atiriri miaro mune Romoni miaro mune twirore kurari anyway good morning good nega wa mwicho ri atanaingira ri he namba cia Ndegwa wa Salivate njikire gatubukiza just now ndumira na haria Kiambu Road ngokera ho no horo mwega na wathi ho ngeithirie riri muthuri wetagwo Saimo na ruashira nego magaithia Ndegwa Salivate ajigirira kanyamu hau ni ngogera ho etagwo Charles Ndegwa namba yake niyo ndaguikiria asante thengio muno Mr. Thumbi ukatucire asante Good, thengio ugathi na mbere na kwirorera Inoro TV wa Monica Kariobangi South ndakena ni message yaku anjira akorwo atire mundu ungi umwirite ni mutukenagia rucine reke njuge handu ha andu othe. Thank you so much wa Monica wa Kariobangi South. Message iteyo ni umagiriria mundu wira-ini thengio na no ndi ukagwa kwira-ini ona we ngumiriria na wira uria urutaga ujira gorutaga wira wa plastic. Asante sana. Jitekeria riu tuingire thini wa ndereti na kumo riria twambiriirie ni tukwirire ati ruci finalized thini wa county ya Nyandarua ni mundu uhigireire muno maundu-ini ma uteti na utongoria ona wathani na maundu ma mathafu. Mr. Gabriel Thumbi, good morning na karibu sana Inoro TV. Thangi muno ndedia na guoko tutirigaine kama wakangithe naguo na ndaikena muno ni undu wa kujita mwaka-ini uyu naguo ndire mwaka ndiukite tukete muci na ndaikena ni undu wa kujita muci uyu otugi no tana naguo na wa kunora andu na ndakiuga no wega ni undu wa wikinya muthenya wa muthi. Karibu sana gucia no kore twe bisa muno ona we nikyo tutonanete na mbere ona twambiririe ndereti ta former chairman wa Lishau Boys board of management ni gwenda gutuma labirabi cia condolence he mwarimu urathomithagia chemistry na mathafu mwanake munini tondu arahurukire rwa miaka 37 pole na igirire Lishau Boys ari wa miaka 27 akandikwo ni BOM na aratutiga with a young family eto Peters Macons. Pole sana na ni undu wa Lishau fraternity na Lishau ekire Ndaragwa na gwetwo ndiciamani wa thukuru yo ngona ni wega ona ngiurie the old boys are Lishau Boys na aciari ao the manateithio ni mwanake ucio manyitirire that young family neguo yes. Pole sana kwenu na community yothe ya Lishau na jambeo ihurukio horo. Thank you. Bona Thumbi kwanyu ni kwa urabure no erauraga kana kohana ate ndui Ndaragwa ni kwa waraga Breno iraurire kundu guothe na iraura nginyagia Ndaragwa na
na Ndaragwa hasa wambĩrĩria statement nĩ kũndũ marginalized na mũthũngũ rĩrĩa okire Nyandarua kũndũ kũu kwanja nĩkuo ambire kwenda mũno na nĩ kũrĩ demu akĩte no demu ici ciothe nĩ iraunaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ti distilled igakorwo ikirutanĩtio na demu iria ironaga igathiĩ igakũra andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo itietwo na njĩra kĩrĩa njega rĩrĩa kwagĩrĩire na ningĩ also the irony ya Ndaragwa nĩ atĩ Wangari wa Maathai ũrĩa the Nobel Prize ũrĩa wokire na ndeto ici cia environment aciarĩirwo okũu Ndaragwa nĩgetha acoke mathiĩ kũrĩa Tetu koguo nĩ kĩhumo kĩega gĩa kũhota gũthondeka ũhoro ũrĩa environment gĩkatĩa ĩgĩthondeka okay rĩu nĩ mũronire ũteithio wothe nĩkĩ kĩrathũkangire kũu kwanyu Ndaragwa na Mbura wa mbere kĩrĩa kĩrathũkangire mũno nĩ barabara na ningĩ ndanoka bwana Kamau gakwĩra for sure ona barabara icio gũtirĩ barabara cia rami kũu nĩ cia ndoro koguo nĩ gũkua irakuo nginya irĩkũ kwanja he barabara yumĩte handũ hetagwo gwa Kũng'ũ ĩgathiĩ nginya Bithi barabara ĩyo ndĩngĩthire kana kĩrĩa kĩngĩ ningĩ barabara ĩngĩ ndũranjaragia ũhoro wayo eno ya kuma mairo nya gũthiĩ nginya Karampton nayo taguo na barabara in short in a nutshell barabara cia Ndaragwa ciothe nĩ irathũkĩte yes no fortunately tutinahota gũkorwo na mũtino wa mũndũ no nĩ kwaria Mr. Thũmbĩ he ũndũ ũndigithagia rĩrĩa mũkuga atĩ kwanyu gũtirĩ kabara na kamwe ka rami barabara Ndaragwa nĩ cia ndoro Ndaragwa ti aira Ndaragwa nĩ yatene mũno ona nĩ woiga atĩ mũthũngũ oka kũu nĩ kwambire kwenda Ndaragwa gũtirĩ gwathurano ekaga mũndũ wathurwo na ona andũ makaneneha mũno kuma Ndaragwa how come kana gũthiaga atĩa ekaga infrastructure njega tondũ angĩkorwo he kũndũ gwĩthutha kũringana na niĩ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ Ndaragwa Kamau andũ mangĩakĩonekire matirĩ kũndũ mathiaga Ndaragwa mũthũngũ hasa aingĩre kuo 1955 na o town ya Ndaragwa ĩrĩtwa Ndaragwa pass tondũ mũndũ aithiaga na blood name town ya Ndaragwa ndĩrĩ nginyagia title actually ndĩrĩ atuĩka gazetted as a town nginya ũmũthĩ tũraria ũhoro ũmũthĩ ndĩrĩ atuĩka gazetted nginyagia police station na nĩ wabici ya thirikari ndĩrĩ title kanitha wa Catholic ũrĩ Ndaragwa town ndũrĩ title wabici ya DC ĩrĩ Ndaragwa ndĩrĩ title na nĩ thirikari ĩno ĩkagate na rĩu ĩgacoka ĩkarugania na mũtitũ wa Abadia na ukona just neighboring town town ya Mairoinya not very far from there the town ado already ekurite na negatuika municipality gatiga Ndaragwa hau on the other hand town yawe yomerie ta ujikase Laikipia na wekate kugu hari na issue iri haha thĩinĩ wa Ndaragwa na niĩ ngona hasa Ndaragwa kiria tufirite muno ni issues ya leadership tondũ thirikari ĩkoragwo irĩ kuo kuma twaheirwo independence nginyagia ũmũthĩ ĩyo nĩ mĩaka 60 kana 61 na andũ acio magĩkorwo marĩ okuo koguo andũ aikari a Ndaragwa nĩ wega ona ndĩkĩmwĩre tondũ ndĩrakĩrĩ haha tondũ akorwo nĩ kĩama kĩrĩa makiuma thutha ta kĩa DP gĩtagwo Democratic Party of Kenya ona kĩama kĩrĩa macokire makĩoya rĩngĩ kĩa Ford to Forum of Restoration of Democracy koguo nona nĩ makona right ya gwĩka ũrĩa mũndũ abatarĩka atĩa gwĩka no rĩrĩa bwana Kamau ugire hana ndanauga maita merĩ matatũ atĩ njugaga atĩ ũngĩciria gĩthomo kĩrĩ goro ũgerie ũrimũ na ndĩu andũ a Ndaragwa mena ũrimũ a search passe kana andũ a Nyandarua no nĩ ya mũndũ akayũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ o rĩu tũraria na inyuĩ haha na nĩ wega kwaria Saturday ino mweri 17
mundu mwakoretwo MP wa Ndaragwa miaka 10 wetagwo Jeremia Kioni niwe uratongoria ndeto cia Limuru 3 on Saturday agithie kuga uria ikuke kihinyireirio ni thirikari ino riho kana uria marathi kwagitate nigetha ikugikete no yet andu a Ndaragwa tukoetwo na Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka 10 Kioni ari MP twakona mundu wetagwo Mutigaire Mwai wa Kibaki Kioni ari MP na noigwa Ndaragwa situation iri nina ndiramenya marathie kwariria ki Limuru 3 no nyende tondu iko fiu twina opportunity ya uko twina leadership ya ikuri na yeti nikira twari horo wa Ndaragwa ri handu hau ni haronekana hatiganite ona ni ndiona agenda ya Limuru 3 koron ndimionete igire kwanera ni kikirariririo no mundu no weciririe ndiraigwa ta kuratwika andu ti akenu ta andu marona ta matiganirio ni thirikari nginya horo wa magoti maya and all that no horo wa ciraniro na bata wa inyue muri agikokoro muri na urumwe mukomukeria na mugambo umwe ona gutwika deputy president Rigathi wa Gachagua hindi arari kuria kanitha-ini ne ikirie ihoya riake ta mutongoria kuri Mheshimiwa Jeremiah Kioni na Mheshimiwa Martha Karua handu ha mathie Limuru mucemani ucio mamuone maikare thi marie ne mathina mariko maya hau atia Kamau nigwetwo ngi follow up maundu macio na njiguaga history repeats itself undu ni wicokagira ndanona na ni ndikoretwo ndikirona tumiaka na nigoretwo interested muno na gender politics na to siasa ni yetete pillars ithatu iteithagia mundu ari muikarire kana foundation pile imwe ni political ege na economical na ege ni social na ni wega muthikiriria na mundu athikiriria Limuru 1 yetanitwo ni Njenga kiria Karume Njenga Karume nigetha icokanirie Gikuyu na Mumbi na Miru nigetha maragie na ruga imwe. Limuru 2 ni wetirwo 2013 nigetha na yuke endorse Uhuru Muigai wa Kenyatta as niwe kingpin wa Gikuyu-ini no nie gacoka thutha garora Limuru 3 intention yayo na ni wega bwana Kamau muthikiririe tuguthikiririe muno bwana president wa mbere wa Kenya kuma twahe independence etagwo Jomo Kenyatta uria wari ithe wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athanire bururi uyu miaka 15 kuma 1963 nginya 1978 na riria Uhuru Jomo Kenyatta ahurukire Moi ni oire wathani o 1979 na riria oire wathani o 1979 Gikuyu o gitu gikiuma gaka ni kaundu karathira gaka ni kaundu ni itu rirathira rirahituka na Kamau gwenda gukwira 1979 hau oyo ire 79 kana 79 oire 79 hindi agikuria 78 no hindi oire hindi immediately oire hindi imwe na muthuri wari murata wa family itu etagwo Gigi Kariuki wa Laikipia West by then ari assistant minister wa local government wa Rads ndamuona Gigi na ni mariganitie na Moi mwena urongo wa Baringo immediately Moi oya madaraka macio mundu etagwo Jojo na Gigi Kariuki mathia ngari imwe hamwe na Moi na wanyita no 1982 uyuka awandu maruga nikiria maithie makitwika andu ani menda kugarura thirikari yao
ya Moi. That was 1982. President ule uratwatha umuthi Ruto ari wa miaka 14 hidio nirio moyo nire giko giki nikiambia kumutindika kuo 1983 agithie akiambiria kuhana andu ariku iko giki 83 gwiko githurano 88 ni okire githurano kia Murolongo nigetha iko githio na mbere na kuhura thirikari ino nginya 92 nigetha mutipate iki atia yuke nigetha mutipate yokare ni ogwatwikire then president ariatha na miaka 10 kwoguo nginya tutu moya ikatia no wale president no riu ndenda muone haha no na giko ni kiambia kuhura thirikari ino ya Moi although gutwika ati Moi nake ni mambie kura maundu macio no mambie ikade riu nona ni kiigwo kado riu nona Limuru 3 nayo iroka yambiririo haria 82 yekirete na bwana Kioni somehow ni ndiraiguire uri kuria thini wa Inoro FM ukiuga we ndurari recognize president Ruto nigetha save hinguru nigukwira save ya ndirago ya hinguru iri ya mbere tondu ngiria utakurirecognize president ucio na ni waigua fiu uria we ndaragwa ethiete na mbere gathire na thutha nitakuonania ndaragwa iguikio iguikio kado no ni ndirauga ati matikarugame matigathi utungana kuria Limuru 3 ni mathie matungane tondu thini wa constitution atohetukire 2010 nitikiretie mundu wothe akiatia agena kira kingi aushamani na mundu wothe no issue ya kuhura thirikari ino ri na ni yatwikire elected ri kiria inyu mureka akoni Ndeitu Muriithi kana Martha Karua onae Martha Karua wari minister wa constitutional affairs hindi ya Mwai wa Kibaki kwoguo ni ndirona haha ni twarie uria kuhuana bwana Kamau na muthikiriria thiria mokire thirikari no kwambiria kuhurwo ri ukana kiama gitagwo DP mwikwa ikira yeru kuma DP ri uka Ford kuma Ford ri uka Naki kuma Naki ri uka Jubilee riu no aigwa ni kwina UDA riu ndireciria Limuru 3 purpose ri yayo ni guthie kuri brand ritwa dia miaka ma ukana White kana kiria kingenetha mekete nigetha mathie ma confuse muingi uyu nigetha muingi ultimately ri igacoka yuri ningi ni kiama kiriku twekate twarori tondu atongoria meguku ni matika advantage ya andu aria mekatia marwa maundu no ni wendi wakwa ni tutikawe mathikiririo no at the same time ma respect the status quo uria huana aya no atiriri bwana Gabriel Ithobi na ujetekeria goria kiuria giki we wakura mashinani ni utindanagia na andu ni waragi na andu ni cemanagia na andu mwananchi uyu wetagwo hasola mwananchi uyu wa kawaida we mwenyewe aroiga atia iguru rigie thirikari ino ni emuhingeirie kana ni rageria tondu marorete kunina miaka iri kumuhingeria maundu maria ya mwirire mwananchi ni arona wira watongoria ria thurire wabere mwananchi tumukeni ni thirikari ino tondu ni akiranire maundu iterekatia irahingia ona gutweka mundu ajiria no tene na riu turaigwa ni tene tondu gitumi ni iki bwana Kamau thirikari ni ri mibango tau twaririe horo wa nyamu ino etwo financial bill already iri thini wa parliament ni tugoka hario thutha-ine no ni related na ite na njira ino thirikari ni mibango ikoragwo iriho ndui guteithia mwananicio nigetha aigue maundu me ground ri titonginya ukorwo mbeca ni cikiunganitio ni magoti nigetha mbeca icio ciunganio na magoti icokio kuri raia riku ino nigetha aigue impact yake ndauga atiriri kuma mathurwo na mahitithio riu matirorete miaka iri miaka iyo iri tutigane na ino ya 24-25 yes iyo iri methiru ri mwananchi aroiga ati mwananchi timukenu na njira imwe no nie wa mbere hasa tondu ndui ndire thini wa thirikari iyo nigetha ngimenye kisheni uria rakiruo no amenya ni ndikire MP
MCA kana MP kana governor ngwendaga wari handu ni ha mwananchi aiga ate mwananchi ti mukenu agite gukena ni undu wa kindu kimwe no he mundu mwihoko muno no mwihoko cio wa wikate ukinyanira no hasa ni Kamau na niwe yakwaria to ndiraria ni ndeto ni shararukuri mbeca iria nyingi na nikio mwananchi itakinya mutu ruko mbeca ici nikinyagira mwananchi mwananchi ndangireka atia ndangiraumia tondu mbeca ni cigithia account mbeca ni cithia kana na miaka iyo iri no ungiuria mbeca iria ithia account kana ithia haria ithiaga ri mbeca icio itikinyagira mwananchi tondu coin ikinyagira mwananchi ithia bai shikiro muhuko wake kana kira kingi agie na purchasing power mwananchi ndangikora atia haya ni undu ucio ri andu emetanite ri muruthirire mena kihoto nie ndirauga wo mena kihoto no kihoto kiao hasa itigakorwo agenda yao hasa ni guthie ni kaba gitigakorwo kihoto kiao ni guka ni gukihura thirikari tari mugikura acokera thirikari kira kingi no mangithie magena resolutions ciao ri tondu na constitution yetu hetukire 2010 ri bwana Kamau ri na bwana article 1 ni hete andu acio kihoto kiao on the same time no ma petition thirikari the same constitution no mahetwo nginyagia ni article 48 ni undu wa rights for justice na issues on a public participation ni undu wa public concern ciao good gwiciragia atiriri hendo wacokia kiuria kiu mugikuyu thirikari nino etiguo ena share yake kuo etwaria ma mugikuyu gitikia deputy na kio na itici ingi magikoretwo nacio na tikwaria ndiaria no kabira tondu mundu ni hakire kuria kiumete hindi ria ningi mucemanio ungi ugubangwo wa kwaririria thirikari iria mugikuyu ari thiini wayo nita kuga atia ndiageri gwici nita kuga already muna mundu wanyu haria ni mubangire nita kuga atia Kamau reke njuge atiriri ni ona ndi ona no ndiratukana ni ndeto ici itumi ni bwana Kamau vote ira mundu aikiagia nio ikoro representative yake ungithie kuga andu acio mara convene horo ari muruthirire marauga ni Mount Kenya marekatia na ungicokorore votes cia Mount Kenya against the national votes cia Mount Kenya is about 5.6 million cia national is about 22 kwoguo kwina votes almost close to 16 million itari kindu kiriko itari gikoyo-ini na ici cia ikoyo-ri aria membere ni Kiambu with 1.2 na Ikuru yo kana milioni 1 Meru yo kana 700,000 gwitu Nyandarua is about 361 Nyeri ni is about 480 they unaona ni 5.6 no ako ni Kwale ndiri hau Lamu ndiri hau Taita Taveta ndiri hau Garissa ndiri hau etc etc na nikyo ngurire ore that scenario andu aya hasa marathiri muruthirire marenda gutika advantage ya uria thirikari no ikarite no at the same time ri ni marenda gutika advantage nigetha already me ona mathi ma confuse ra yeriko nigetha makie na kiama kiu kiao marauga ati mauthie nakio kia Mount Kenya ni uko na mucemanio ucio kana kiungano tagiko weekend influence ya deputy president Rigathi wa Gachagua thirikari yani undu ucio ni gutuma hihi mundu ria senior most kumage koyo-ini thirikari neno amunyamunyo joya obviously iyo ni intention no ni no ndiramirwa na njiregi ugicokorore siasa iria irathie the wa Mount Kenya ri nona he mundu witagwo Ndindi Nyoro na Rigiji siasa cia Murang'a na siasa cia Nyeri no grora Murang'a ikoragwo ri pro iguri kuria thia na Nyeri kuria ketete kiriguo no ucokero ha bwana kama utotret ni siasa na siasa ungicirora raithia andu ngimenya rucio gaikarate kana uthiaga ati kwanja ndukana to taru nona ha ndakwira ndeto ici cia Mugikuyu ambiria kuhura Moi hindi Uhuru Muigai wa Kenyatta arwa miaka 17 no ni ukuona throughout miaka 24 athire acokire akinyita mwana kiwa no enda wekate
gutigira wira o mugikuria wekaga atia mwahuraga ko ndungimenya hindi yo handu ha kana ringi probably muthere ria atuika aigua ndaraigua mwiri wega no koni acokire ikira moi nigwekate na akimura akamura kako gwekate ukanengera ugicokoro siasa cia maundu Kenya ri na haha for sure nie ndira support deputy president ono ikarire gitigikiri no ni ndirona ta hari kaundu karathie na mbere karawe na njira ino hena gioko ona tigioko bwana Kamau Kiambu ni makwetwo mena president yeri Jomo Kenyatta na Uhuru Muigai wa Kenyatta Nyeri murari na president tawo Mwai wa Kibaki ando anao a Murang'a makauga ona ithi no twike atia no tugie na gaitu na tio ndirameranie nikuo ndirona tondu gitumi ni giki o Murang'a makauga ati na ithuĩ twakiona kindu kiriku na no agweta ha wagweta ungirora ko ni ta mundu wetagwo Matiba aumite Murang'a no nire hindi o ndauga horo wa Moi no na Rufia aumite o Murang'a ona bengi no agweta Equity Bank ya muthui murata wakwa ona oya honokire ni ukoro ndiari under the Banking Act yari under what you call the Societies Act ko yari under the Banking Act ona wengire ndiegerekirie togukorwo no togukorwo hi ogwo niguo kuri tone ijo yake bi 1984 yes kugwo na njira nguhi ni ku weekend no nawe gwire kaundu kamwe ni kuhiga agwikatia akuhiga gitumio na no ndiramuragia kindu kimwe riria we mwenye as a deputy president agwikara akauga atiriri my brother Jeremiah Kioni nduguke Karen tigathi gunyenera na uku kana we Martha Karua my sister na kiandu acio kaigwa ni Martha Karua nie ndietagwo in the market no na ihu ndeto icio itiraingirana constituency ya Jeremiah Kioni ena nigetha athietwo Karen iriku Martha Karua ni gicugu kani niki no na ndeto icio cioka ni irakiria igakiriti mundu uriku ateraugire ndetagirwo thoko na no athie kugita andu ariku agithie kumogita ithe tonginya akione mwaki uruku na ndo anao makagia na mwaki makaigwa riu limuru thiri kweli nirekate nirakiendekana yes nigetha tuikerie ri twacokereria twaria cia finance bill gikuyu ni kigayukanu kuringana nawe bwana Thumbi Gikuyu hasa nani yakwario ra kuri bwana Kamau nona athuri a kiama ya athuri ni wega andu mathomithio horo integrity tondu ngona kabira ici ingi ciothe ikirite tauo ngikontwarie ndeto cia mukarijini pase nindi tikwa ndiramu support nona tau kuma Ruto oire wira uyu thindo igire mundu itago Gideon Moi akirire nona ndari acoka ku ona ndaragia andu metagwo Ruto akuria Bomet githi matiakirire ithuĩ niki nginya witu agithie gukira no kuhura turahura kiongo ucio niguo icio cira major na mwiko bwana Kamau na ndakwira already twari horo wa Ndaragwa ri tondu ni twakina Mwai wa Kibaki na gutire barabara ciekirwo ri na gutire thitima yekirirwo ri na gutire mai mekirirwo ri na ucio ari mwiko ask yourself how comes twari na Uhuru Muigai wa Kenyatta Ndaragwa it never happened no na ni gacoka ngari ku blame Uhuru kana mundu etagwo Kibaki blame members of parliament ara mathura okura Ndaragwa tondu andu acio ni mabataire kana mifango na mitaratara wa Ndaragwa ikate nigetha out of the 3.7 trillion cia mbeca iria irathie andu acio maikate igayuka thiini wake niguo makiona kindu thegio bwana Thumbi Ndaragwa gutire kahua Ndaragwa gutire ona macani munyuaga kirucine muhokira nino nyue tumai yes haya rekirehero tumai nigetha twacokereria twarie ruhoro wa finance bill amu muingi ni urorio mwitekere kumira kuheana maoni manyu thini wa mendekithia mawatho wa kigina kia mwaka wa 2024 nginya 2025 nigetha mukirihio igoti mutikana uige ati mutioe kana mutierirwo ni turacokereria studio tuna Gabriel Thumbi wa kuma Ndaragwa Nyandarua County na aragia uria kuri
Thegio nä twacoka mä tambo-inä. Samueli Kariuki Thika Kiganjo arauga Mr. Thubi okage Inoro o wiki rita rimwe tukamuthikiria na nä twageithio rũcinĩ bwana Thubi nĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu anyandĩkĩra njĩra good morning nĩ ndĩrerorera na arauga we nĩ agathiĩ mũcemanio wa Limuru 3 tweherere cia Limuru tuke cia ũndũ ũngĩ bwana Thubi ũndũ njũĩ wĩna ũngĩ mũingĩ naguo wĩgiĩ mbeca cia thirikari. Nĩ waigua mendekithia nĩ manĩrĩrwo ma ũrĩa thirikari ĩgũka na watho wa kĩgĩna gĩa 2024-2025 na ũrĩa mbeca cikũnganio kũringana na nginya harĩa ũthomete na maya nĩ mendekithia tũnũti ũguo na mũmbunge wa Moro Kimani wa Kuria nĩ aroria andũ metĩkĩre kumĩra kũheana mawoni mao. Nĩ kaũndũ karĩkũ gakũrarakĩte thĩinĩ wa mendekithia maya? Kamau na muthikiriria uhoro wa financial bill ni gathabari gathiagwo ti undu ati wakinya riu ri parliament na no ya muthikiriria naigua MP wa Moro ni agua kwina public participation getha ma discuss uhoro wa financial bill iyo hane muico-ini ni wega muthikiriria umenye thabari no thiagwo atia tutanoka hau bwana Kamau wa gweta na riu mweri 30 June ona public participation ya tukana andu mahitukia mweri 30 niro ika approve as an appropriation bill nigetha kuma mweri 1 July mbeca icio ciambie kuhuthirwo no thabari yambagĩrĩria na njĩra ĩno mweri 30 August every year nirio kuheana gukidwe circular budget ati nĩguo budget wĩkwo atĩa ĩgũthiĩ na mbere ikauga ati nĩ tutera guthondeka budget ndingĩbangwo ũtarĩ na planning yondu kana ministries ya agriculture kana ya mai kana county nirio hokaga thĩinĩ wa 1 September of every year gũgoka na planning ati plan turatha gwĩka ABCD twenda kũbanga ona twenda gwĩkĩra barabara ĩno hana twenda gwĩkĩra energy ĩno kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩu ministry ya planning ĩkaingĩra handũ harĩku koguo ona ko ni MP kana ni mundu kana governor kana mundu macio mangi ni abatire gukorwo akianka argument yake na planning getha imenyete kuma hauri na ni very crucial mweri 30 September ni hoka kirwitagwo budget review outlook paper ira review miaka 3 na kuthutha wathiaga tene getha makorete na nyamu iriku na nyamu ino na muingi hindi haha no ratwika involved mweri 28 April bwana Kamau ni hoka na kitito physical strategy paper and debt management to go obviously ona mbeca ici no githito irekireho nigetha ukarorwo na bwana Kamau na wega na muthikiriria taurona thini wa budget ni 3.7 trillion already lobbying ni kitwo ni mundu mugi already mundu kuringana na mundu amenya maundu mariku maundu maya koguo muingi na kuoni ubathaire ono eka public participation na ndirarigwo atiriri riu tondu na meka public participation na ni kahinda kanini ri mateta mao magutwarako tondu kuringana na watho no ma petition kuringana na watho na access ya information kuringana na watho no ma rights ya justice but no not on mujitire hana mwake jitari before igithiete through tondu andu obviously andu makaite nduri hindi bwana Kamau na guthia kura kungi urigithie kuongerera uhoro wa mbeca cia migate ukaigagira M-Pesa ya mundu menye ureka ate ugathia avocado ugathia nginya kureiria hasasa na bururi uyu Hassan Ndegwa ndukaheane ndugathie gwika kirwitagwo taxes iriho but unfortunately na gwari uguo ni ndoretwo ni kamera ha bwana Kamau kamera ciothe itha mbeca iria ciunganagio nyingi cia wananici iriagwo ni andu anini muno Kenya through corruption na dawo witagwitira tondu honestly speaking ona ni ndirona ta devolved government ta we devolved corruption na dirahenania na niona no juwe ginya auditor general uriothia ku audit counties 47 no area tagithia ku audit no county number 48 governor kama kwa gutikire kindu wakwa niona no suggest actually na jike ciothe auditor general to ni mamuroraga okagora uguo akarwa ai ikiratu iki kia mundu ukigwana ndakona gachati ni gataruku acoka gathia kona ai na karatu kahuana akiro ukaha wetiga uturora
nyita kanyamu eke atia kia muhuko ikia kamu adi kanyamu to unqualified mundu ayeka atia agathie na actually ona iria icoka kumenyekana thutha ta irio raigwe cia masabeti ni akoretwo umite wa biciriko iyo akoneta iria cia mwagwa iria na umite wa biciriko iyo ona irio raigure cia uma cia kurenya ndarwa ni umite wa biciriko tondu kuringana na watho wa audit no nginya documents ikare miaka mugwanja ni getha utireke ate irekererio koguo ogatagati-ini gaka tondu mundu arari ari wikari kuona andu marahitha tu documents kundu kuriku makwireke ngwere ugathie ni ukeka atia Riuri akiriguo ndai kuheneria ki tau for instance ri akonita budget tuge riu ngo ya county ri what normally happens budget yo ndingihituka county assembly teketatia itahitukitie ni MCA makuhitukia na KMC akira governor atiriri haha munene ri ni etha hitukie nyamu ino ri no nginya ohe 30% yake ya nyamu iriku tari gwitu Nyandarua hasa na jigu uguo ndirauga ri tau budget cia farafara ni hituka muno ukira budget iriku icingi na ndira nau na MCA macio ni aratakwo the 25 no ni muthiaga mukaigino muigure weka atia uroiga urakimwira haya riu ri agiko ti njaga ri ndukuna ningi uhoro ucio ta ugwikira thinga mucemani wa Limuru Kamaudi gukuhitha uhoro wa corruption Kenya is an ongoing case is already ongoing onacio mare Limuru 3 ona ngicio no magiumo thutha no meke ate na mena maundu mariku mario kaudu uhoro wa corruption Kenya kama ugwiciria na nihi I don't know mbeca icio igwa cia kone 3.7 trillion kuri mundu ugaga atiri hai mbeca ici 3.7 trillion ri ni ngainukia kihaha iri cia energy iri cia mai iri cia farafara okay haya kiaguthomera message igire ithatu cia mwiroreri good morning Kamau ne waciuri wangure githia karucini waciuri wangure. My suggestion is this public participation should be done publicly and even lively. Tukonaga ginya kwa media. National budget is a big thing. Wira mwega murutaga thegio muno waciuri wangure. Aruga maundu maya mothe mekagirwo muingi-ini mugi ukona niki kirathi na mbere. Kama ugethia thombe muno twathomaga nake na Nyuki High School Francis Theuri no mwire oke aragie uguo Old Boys Association uhoro wa corruption wali na Nyuki koguo mwathomaga na Theuri ni akugeithia wi maundu wi undu gweta wa SMS yo ciere wabere kinyambe jeri uhoro wa public participation. Public participation hasa is more of a technical issue na nira involve uhoro wa bia tau na mundu agitwo tuge public participation ya farafara kana eto hare hangirona no ginya mundu cia kwarikiria ningi the other issue ni at public participation ni tika so lightly bwana Kamau assume for instance now ni tuthie ta Nyandarua kuri already ndeigwete andu makiwa ni mongereirwo license na makanegena ni undu wa maundu mere matatu na ke governor acoka kauga ni gucokania acokeria mbeca icio hamwe ni etha handu wa wait na kira kingi but that's not the issue. The issue is this one. There act ya public participation ya make sure ati akoni Ndaragwa constituency in a polling station 75 magathondeka uthio oro Ndaragwa kanitha wa PCA ri na mundu aikauma Shamata kana ume Karamtoni kana ume Mairoinya aguthie nake kana gwikwate acoka akapia nyamo thiini wa gatheti kana kwa radio no mundu ucio ni athie yet public participation thiini wa budget ya county ni ina budget yayo koguo actually the county government no nginya maka involve adu professionally beshi shira hayo as a budget thiini wa public participation tondu kwina nginya director of public participation kara hayo becha from where I couldn't more director of public participation ni becha mushara ri then equally on adu amaroka ku participate ri ni mavatire makete mafacility nigetha mundu ucio na mucoke mukipikia adu amaroka wikate kumuteirie ndigatuke taria formality nikia kondiki na gofu ni hadu hamwe akoni orokara ni hadu hamwe na ojoroko niki haya ni hadu hamwe okay good riure no guhendeka ithano cia kwira mwiroreri undu uri ungenda kumwira undu hita kuritie mataro ngikorwo namo
kuma riria wirika guku uria wonete bururi wonete ruriri wonete kirima kirathie ndeka ithano bwana Thumbi ni ciaku waririe Mugikuyu. Wa mbere thengiũ mũno bwana Kamau, na niĩ hasa ingĩenda ku address Mugikuyu tondũ ndĩ ũmwe wao. Wendi wakwa nĩ mũgĩe na kĩndũ ĩtagwo ũrũmwe, no nĩ ũrũmwe genuine, ti ũrũmwe tu wa ũtuĩka atĩ mũrĩ Gĩkũyũ na mwĩko Ũgĩkũyũ wanyu mũtige ku involve tigani kũrehe ũkabira pase. Kamau nĩ ngwĩraga niĩ hasa Ngai no andeithĩtie na maũndũ maingĩ, ngagĩa na exposure ya kumagara ngathie China, ngathie India, ngathie America, ngathie nginya Sri Lanka. Onie nginya Thailand. Na ni andũ acio gũikarania nao tau nĩ nyona rĩrĩa mũrathi YouTube mũkauga mũndũ arĩ Australia kana arĩ California kana harĩa arĩa angĩ utirĩ kĩndũ ĩtagwo ũkabira ikorwo kũ bwana Kamau. Ona taura igwa nginyagia America right now kwĩna elections cia between Republicans kana na Democrats. Aikuru no ni nginyagia Obama, the first black American agithurwo thĩinĩ wa America. Eko Obama ni okite akarugama gũkũ Kenya akimenyekana ati ni wale mujaruo magithie ningi America ithi agicoka na gũkũ makidivo na kira kingi mundu ucio ko ni okire kurugama Kenya kana Kikurandi kuri angiaheirwo ndangĩathurirwo nĩ Gĩkũyũ ndangĩathurirwo nĩ Gĩkũyũ kabira ici ingĩ. Riu ona reke tuge ndeto ciama ukapira nduri hindi ona watu walaku kana wigieko ona wigire ku nduri hindi ugateithia mundu kira giteithagia mundu thĩinĩ wa muturire wake ningiuga hasa ni ngoro yaku na Kamau no ngika mathabu makwa na ni hakwa ni njikĩtie ũguo ni ona maũndũ ma njũĩ nĩ atĩ akio no ngoro Gĩkũyũ-inĩ amangi Gĩkũyũ-inĩ ona andũ arĩa hasa makoro mamenanĩte ni andũ amwe Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩkũ ukona mũrũ wa nyũkwa nĩ aremana na ũrĩa ũngĩ ukona mũndũ ũrĩa ũngĩ nekate no ta umuthi ũngĩthiĩ ũkore Mũkalenjini kana Mũnandi kana Mũbaruhia kana kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ũkũigua nĩ atĩa tau nĩ kuona mwanake ũcio ndirauga ndĩra condolence ciake nĩ Mũbaruhia agoka thĩinĩ wa Kikuyu-land agathomithia ciana cia Rishau Boys for 10 good years akerutĩra gũka ũteithia kĩ rũrĩrĩ akerutĩra maũndũ marĩkũ. I wish ko Gĩkũyũ nĩ ĩkona maũndũ marĩkũ na ndiganacoke harĩ ingĩ niĩ ngiuga atĩ akorwo no atuĩka president na Mũgĩkũyũ ta wĩcirie ũhoro wa Mũgĩkũyũ ũcio ũngĩ tondũ for sure Ndaragwa ndirarĩrĩria mĩaka 20 tũtibatire kũina thĩna wa Ndaragwa aikon tukoetu na ma president ma Gĩkũyũ merĩ for 20 good years na macio manini bwana Kamau thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamwe kau ũka ũkĩaria na rũrĩrĩ kwaria na bũrũri na ũndũ Kamau ndiũtika lightly ndiũtika very seriously tewajirire njukeira na ndakora nĩ ngũka na ndakena nĩ ũndũ wa ũkĩarĩria na njoke ngĩgeithie ona andũ a America kũrĩa California kũrĩa Indiana na kundu guothe mundu njwe haria uri arathikiriria neguo ni mamukira ngeithi icio na thengiũ ngucokeria ngatho ni gwitikira guka tondu Ndaragwa ti haha ni garabari ka mathaa maingĩ watu kuraheho ya rucine na nduma na kevi wakinya Nairobi nigetha waririe andu aya itu thengiũ muno ngatho cia mwanya muno bwana Thumbi ugicoka ugere njira gatagati thank you wakinya Ndaragwa magaithie muno mera muthenya mwa mithenya no magakorwo matare kundu marginalized no gukagira muthenya mwa mithenya na ngwaida bwana Kamau no jende kuga ati nie ria ndaria siasa akoni icio cia kioni kana matha kana andu arĩa angĩ ni have no personal issue with anybody nie ndira discuss ndira hori oro wa policy na mundu mitu yake rekate uria ahana not yo mundu riu we ni ugathire Limuru muthenya wa Saturday ni wa mbere ni maruga maruga ni mainvitete andu no matirahe mundu kanyamũ ga guthie kundu kuu no tondu no iwa ni ndaheana woni wakwa hathe-inĩ wa Inooro TV ri ngwiceke maiganire uguo report ya tukinyira ni twekate tukwa the feedback ninge aya thank you ngagweta thutha wa mucemanio uyu thank you urania gwathia atia thank you kana niguo kurabatie kana tiguo
thank you muno. Welcome, thank you. Reke tukinyie hau nigetha njĩra gwa gĩthĩnji na akĩagĩa na ihinda mena Alex Gathi matũtare ũhoro wa kũrĩma. Mũgĩkũyũ no maũndũ merĩ ma bata. Ũhoro wĩgiĩ kũrĩma na ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Mũgĩkũyũ no wa maũndũ macio mũno. Na maũndũ macio megiĩ kũrĩma na kuonjorithia namo materebagwo nĩ ũteti. Nĩ ũrĩa ũteti kana maũndũ ma ũteti maregariũra thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa Mũgĩkũyũ aikaraga. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na njugaga atĩrĩ Bwana Thũmbĩ. Tita gũkũ kumagwo. Nĩ tuge hamwe na tita gũkũ kumagwo. Thank you muno. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.